waweza mambo yote, wewe mwambe waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwambe. Bwana waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwambe waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, waponya magonjwa yote, wewe mwambe waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwambe waweza, Yawe waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini, waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwamini, waweza, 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 waweza Mwokozi, wewe unaweza Bwana, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna
twasema hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu uweza yote, hakuna kama wewe. Jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu waweza yote, hakuna kama wewe. Jina lako liabudiwe, hakuna kama wewe. Twasema hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Twasema hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Twasema hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Twasema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Ewe Bwana, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Ewe Bwana, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Twasema hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Twasema hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, yu mwaminifu Bwana. Every day, every hour, you are faithful.
saa, mwaminifu kwa kila siku. Ewe Bwana, kila saa, mwaminifu kwa kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny today. Come and change
our destiny, our destiny today, destiny, destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny, our destiny today. Come and change our destiny, our destiny today. Destiny, destiny changer. You are a destiny changer. Come and change our destiny, our destiny today. Come and change our destiny, our destiny today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Working God, your name is Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God, your name is Yahweh, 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 your name is working God, your name is Yahweh, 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 your name is Yahweh. You are a miracle working God, your name is Yahweh, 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 your name is working God, your name is Yahweh, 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 Yahweh. You are a miracle working God, your name is Yahweh, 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 your name is the beginning and the end, oh God. We humble ourselves before you this morning, Jehovah, for the great deeds, oh God, that you have done unto our lives, oh Father. We
have seen your mercies, oh God, carrying us, oh Jehovah. We have seen you, Jehovah Father, working miracles in our lives, oh God. We never deserved your mercies, oh God. But Father, you have been with us throughout, Jehovah Father. Let the blood of your Son, Jesus Christ, oh God, that was shed on the cross, Jehovah Father, for the forgiveness of our sins, oh God. May it crimson our sins, oh God, that we may be pure before your eyes, oh God, that we may be pure before your presence, oh Father, that whatever we ask from you, Jehovah Lord, you will answer us, oh God, and you will provide unto us, oh God, according to our desires, oh Father. In the name of Jesus, oh God. Remember the hearts, oh Father, that are here, Jehovah God. The souls that are waiting for you, Jehovah. The souls that are crying for you, Jehovah God. The souls that are crying unto you, God. The souls that are calling upon your name, oh Father. May you answer us, oh Jehovah Lord. Your mercies, oh God, and your grace, oh Jehovah Father, they are new every morning. They are new every morning, oh God. We pray for your guidance. We pray for your forgiveness, oh Lord. May you show yourself unto us, oh Father, in the name of Jesus, oh God. Them that are waiting for us to fail, Jehovah Lord, I pray that you may fight for us, so that your glory will be seen working in our lives. Have mercy on us, O Father. Have mercy on us, O Lord. Have mercy on our souls, O God. Have mercy on us, O Lord. In Jesus' name, O God. Mercy on us, O Father. Unastahili kuabudiwa Bwana. Unastahili kuinuliwa Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunakuabudu Bwana. Tunasema wewe ni Mungu mkuu Bwana. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana for your goodness, for your mercies, my Father. In the mighty name of Jesus. You are our source of hope, my God. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Mahali tumefika ni wewe Bwana. Mahali tunaenda ni wewe Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have given us strength, my God, to worship you this morning, my Father. To glorify your name, my Father. To speak about your goodness, my Father. In the mighty name of Jesus. We lift our hearts, my God, and worship you and you alone, my God. In the mighty name of Jesus. It is you have given us this day, my God. This is the day that you have made, my God. We are going to rejoice and be glad in it. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. One thing we ask, my God, is the joy of salvation, my God. This minute and this hour, my God, may you visit your people, my God. We are asking for the joy of salvation in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Those who are weeping, my God, may you visit them, dear Lord. Those who are mourning, my Father, may you visit them this morning. In the mighty name of Jesus. Those who have lost hope, my God, may you visit them this morning, my God. In the mighty name of Jesus. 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 Ninakuabudu asubuhi ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. Nikisema wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu Bwana. Maishani mwetu Bwana. Tunasema ni wewe tu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are worthy to receive all the praise. You are worthy to receive all the honor, my God. In the mighty name of Jesus. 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 Tunasema ni asante Bwana kwa ibada ya siku ya leo Bwana. In the mighty name of Jesus. May you change the destiny of somebody, my God. In the mighty name of Jesus. We ask for your healing, my God. We ask for your salvation, my God. We ask for your visitation, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Peke yetu hatuwezi Bwana.
tunaomba kuongozwa na wewe Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. Tunasema ni asante Bwana kwa wema na utukufu wako Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana for this Sunday, my God, in the mighty name of Jesus. As we praise you, my God, tunasema ni asante Bwana. As we worship you, my God, tunasema ni asante Bwana, in the mighty name of Jesus. May you renew our strength. May you renew our strength, my God, in the mighty name of Jesus. When we are weak, my God, may you give us strength, my God. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. We say thank you for your protection. We say thank you for your provision, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We say thank you for your forgiveness, in the mighty name of Jesus. You have forgiven us, oh Lord, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo, in the mighty name of Jesus. We say thank you for the members of the church, my God, in the mighty name of Jesus. May you visit them, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Those who are unwell, my God, we speak healing, my God, in the mighty name of Jesus. Those who have lost hope, my God, we speak your hope, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Those who are desperate, my God, we speak your visitation, my God, in the mighty name of Jesus. To our viewers, wherever they are, my God, we speak your blessings, my God, wherever they are, my God. Those in this country, my God, those outside the country, my God, they are blessed of you, my Father. Tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo. We worship you and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja, na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea nawe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja, na wewe, pamoja katika safari yangu tatembea nawe pamoja, na wewe,
Shaka sawa sawa nawe, mali haba sikutaka, ili niheshimiwe na yani kutema shaka sawa sawa pamoja na wewe pamoja nawe kutema shaka sawa sawa nawe pamoja shaka sawa sawa nawe pamoja na wewe pamoja, ewe Bwana nawe heri mimi heri kutema shaka sawa sawa nawe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe Bwana, sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja na wewe pamoja nawe katika safari yangu tatembea nawe pamoja na wewe pamoja nawe katika safari yangu tatembea nawe pamoja na wewe pamoja safari yangu tatembea
pamoja na wewe pamoja nawe katika safari yangu tatembea, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, amefanya, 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 tena amefanya, ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, amefanya, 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 tena amefanya, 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 tena amefanya, ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 Yahweh ametenda, tena ametenda, atafanya, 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 tena atafanya, atatenda, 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 tena atatenda, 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 tena atatenda, ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena amefanya, amefanya, amefanya.
tena ametenda, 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 tena ametenda, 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 tena ametenda.
tunasema ni asante Bwana. It has taken your right hand, my God, for us to stand here in this sanctuary, my God. Tunasema ni asante Bwana. You have blessed our families, my God. You have given them life, my God. Tunasema ni asante Bwana. You have cancelled the schemes of the enemy, my God. What the enemy had planned, my God, you have cancelled, my God. Kufika hapa ni nguvu zako Bwana. Kufika hapa ni mkono wako Bwana. Kufika hapa ni neema yako Bwana. In the mighty name of Jesus. Neema juu ya neema, my God. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Even as we continue with the word, my God, as we continue with praise and worship, my God, tunasema wewe ni Mungu mwaminifu. Hatuwezi sahau mahali umetutoa Bwana. In the mighty name of Jesus. Mahali tumetoka ni wewe Bwana. Mahali tumefika ni wewe Bwana. Even where we are going, it is you, Lord. In the mighty name of Jesus. We worship you and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. So let's clap for the Lord as we sit down. God is good and all the time. So we are still in the moment of prayer. I just want to read 1 or 2 verses. Then Mr. Kamau, you will come here and pray even as we continue. Bwana asifiwe sana. The Psalmist, the book of Psalms 34. I will read some verses here in the book of Psalms 34. So Psalms 34 verse 1 says, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Bwana asifiwe sana. I'll bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Bwana asifiwe sana. It is upon each and every one of us to have the praise of God in our mouth. Bwana asifiwe sana. No matter the circumstances, no matter what we are going through, don't forget in the epistles of Paul, we are reminded to give thanks in all circumstances. Bwana asifiwe sana. When we have, we praise the Lord. When we lack, we praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Because in praising the Lord, He is going to change our situations. Bwana asifiwe sana. When we complain, God is not ready to listen to us. But when we praise the Lord at all times, He is going to remember us. Bwana asifiwe sana. Verse 2 says, my soul shall make its boast in the Lord. The humble shall hear of it and be glad. Bwana asifiwe. My soul. So we have started with the mouth. Then the soul. My soul shall make its boast in the Lord. Bwana asifiwe sana. When we make the boast in the Lord, we are going, to love Him. Bwana asifiwe sana. We are going to please Him. Bwana asifiwe sana. Verse 3 says, oh, magnify the Lord with me, and let us exalt His name together. Bwana asifiwe sana. His name is above all other names. Bwana asifiwe sana. There is a song we sing, majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Bwana asifiwe sana. All the names, Yahweh, Bwana asifiwe. Ebenezer, Alpha and Omega. So, oh, magnify the Lord with me, and let us exalt His name together. Bwana asifiwe sana. Verse 4, I sought the Lord, and He heard me, and delivered me from all my fears. Bwana asifiwe sana. There are so many fears that are in this
world, so many of them, and they act as a block for us to progress. Bwana asifiwe sana. We fear even, starting something new, because you see that there may be no future there. So the Bible says, I sought the Lord, and he heard me, and delivered me from all my fears. I don't know the fears that you have this day, but once you sought the Lord, he is going to deliver you from all your fears. Verse 5, they looked to him and were radiant, and their faces were not ashamed. Verse 6, this poor man cried out, and the Lord heard him and saved him out of all his troubles. All our troubles. Bwana asifiwe sana. We are going to be saved out of all the troubles that are in this world. Bwana asifiwe sana. Verse 7, the angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them. This is a promise that we have, that the angel of the Lord encamps all around those who fear him. All those who fear the Lord, the angel of the Lord is going to encamp them. Bwana asifiwe sana. When we fear the Lord, we are going to keep his word. Bwana asifiwe sana. And as God told Joshua in Joshua 1 verse 8 to keep the book of the law on his lips. Bwana asifiwe. To meditate on it day and night. Hallelujah. Then he'll be careful to do everything written in it. And what follows there is prosperity and success. Bwana asifiwe sana. All of us, we would like to be successful in this life. We would like to be prosperous. Bwana asifiwe. But the key is here. We are told the angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them. Bwana asifiwe. The fear of the Lord is the beginning of knowledge and wisdom. Hallelujah. Verse 8, oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Bwana asifiwe. If you look at your life before you gave your life to Christ, the way you were and the way you are now, Bwana asifiwe, there is transformation. Bwana asifiwe. There is a lot of transformation that has taken place. Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Bwana asifiwe sana. So once we live a life that is pleasing God, the glory of God will be upon our lives. Bwana asifiwe sana. And there will be transformation both inwardly and outward. Bwana asifiwe sana. It is only the word of God that can transform man. Hallelujah. Verse 9, oh, fear the Lord, you his saints. There is no want to those who fear him. Verse 10, the young lions lack and suffer hunger, but those who seek the Lord shall not lack any good thing. Bwana asifiwe sana. Those who seek the Lord shall not lack any good thing. So when we seek the Lord, we are not going to lack any good thing. Remember in the Gospel of Matthew 6:3, the first priority that God gives or reminds us is to seek the kingdom. Bwana asifiwe sana. Matthew 6:3, seek the kingdom of heaven first, and all the rest shall be added to us. Bwana asifiwe sana. So the young lions lack and suffer hunger, but those who seek the Lord shall not lack any good thing. Bwana asifiwe sana. Verse 11, come, you children, listen to me. I'll teach you the fear of the Lord. Verse 12, who is the man who desires life and loves many days that he may see good? It is a question. Verse 12 is a question. And the question is, who is the man who desires life? All of us, we desire life. Bwana asifiwe sana. We want to live long. Hallelujah. And loves many days that he may see good. Verse 13 we are told, keep your tongue from evil. Keep your tongue from
evil. Bwana asifiwe sana. So the psalmist this day is addressing the whole being in us. We started with the mouth, Bwana asifiwe, the soul, hallelujah. Now we are told, verse 12, who is the man who desires life and loves many days, that he may see good? Verse 13, that person should keep your tongue from evil and your lips from speaking deceit or lies. Bwana asifiwe sana. And this is one of the things, lies, one of the things that it is among the 6 or 7 things that the Lord hates. Bwana asifiwe sana. If you go to Proverbs 6, around 16 there, among the things that the Lord hates, lies or deceit. 14, depart from evil and do good. Bwana asifiwe. Seek peace and pursue it. Hallelujah. Depart from evil and do good. Seek peace and pursue it. Verse 15, the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry. So this morning, this hour, the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their cry. Bwana asifiwe sana. So our good God is ready to listen to your cry this morning. Verse 16, the face of the Lord is against those who do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. Bwana asifiwe sana. So the face of the Lord is against those who do evil, those who do things contrary to the word. Bwana asifiwe sana. Verse 18, verse 17, the righteous cry out, and the Lord hears and delivers them out of all their troubles. Verse 18, the Lord is near to those who have a broken heart, and saves such as have a contrite spirit. So the Lord is near to those who have a broken heart. Bwana asifiwe sana. Verse 19, many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all. He guards all his bones, not one of them is broken. Evil shall slay the wicked, and those who hate the righteous shall be condemned. The last verse. The Lord redeems the soul of his servants, and none of those who trust in him shall be condemned. Bwana asifiwe sana. The Lord redeems the soul of his servants, and none of those who trust in him shall be condemned. So none of those who trust in the Lord are going to be condemned. Bwana asifiwe sana. It's my prayer this morning that you will bless the Lord at all times. Bwana asifiwe sana. You are going to seek him. Bwana asifiwe sana. You are going to fear him and live according to his word. Hallelujah. So let's clap for the Lord, even as I welcome Mr. Kamau to come and lead us in prayer. Amen, amen, amen. Ametenda, Bwana ametenda. Let's stand up even as we end that session with prayer in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni, wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe, nitaingia lango lake na sifa moyoni,
this morning. Tunasema ni asanti kwa neema na kibali ambacho umeweza kutujalia Ebeneza. Tunakushukuru kwa ajili ya wakati mwingine umeweza kutujalia Ebeneza. Tangu tulipoachana last week hadi leo Mungu, najua imekugharimu mkono wako Ebeneza. Umeongoza kutoka kwetu na hata kurudi kwetu Ebeneza. Pokea sifa na utukufu Ebeneza. Ndiposa tutaingia katika malango yako kwa sifa katika mioyo yetu Ebeneza. Kwa ajili ya mema na mengi ambayo umeweza kututendea Ebeneza. Najua imekugharimu mkono wako Ebeneza. Hata katika shughuli zetu za kila siku Ebeneza, imekugharimu mkono wako Mungu, hata kuelewana na watu Ebeneza. Acha Mungu upate kupokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu Ebeneza. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako Ebeneza. Najua Mungu si kawaida Mungu hata kuwa na afya njema Ebeneza, lakini imekugharimu wewe Jehova Jire, maana wewe ni mwaminifu Ebeneza. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni mwaminifu Ebeneza. Hata katika ibada hii ya leo Mungu, tunapoenda kuianza Ebeneza, tunaiweka mikononi mwako Ebeneza. Hata tunapotamatisha morning devotion ya leo Ebeneza, tunaikabidhi mikononi mwako Mungu, tukijua wewe ndio alfa na omega katika yote Ebeneza. Wewe ndio unayeanzilisha na wewe ndio unakamilisha kazi njema katika maisha yetu Ebeneza. Tutakukimbilia wewe, maana kwetu ndiko kwako ndiko salama Ebeneza. Unasema Mungu wewe ndio mchungaji mwema na hatutapungukiwa Ebeneza. Wacha tusiweze kupungukiwa chini ya uwepo wako Ebeneza. Ndiposa tunanyenyekea asubuhi ya leo Mungu, tukijua hata yale yote ambayo tumekukosea Mungu umetusamehe Ebeneza, kwa maana wewe ni mwingi wa msamaha na wewe ni mwingi wa rehema Ebeneza. Damu na sadaka ilimweka pale msalabani, wacha iweze kutuokoa na kutusafisha Ebeneza, ili maombi yetu yapate kusikika mbele zako Ebeneza. Tushirikishe vyema Ebeneza, tufungue mawazo na ukatupa Roho Mtakatifu Ebeneza, ili yote yatakayoachiliwa siku ya leo yakapata kuwa ni sehemu yetu katika jina la Yesu Kristo. Na niko hapa machache ninaomba nikiamini. Amen. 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 Bwana asifiwe. Tusikae chini, tunaenda kumsifu Bwana. Tusikae chini, tunaenda kumsifu Bwana. Haleluya. Haleluya. Oh, inuliwe
Nyumbani mwa Bwana kuna ushindi leo, nyumbani mwa Bwana. Haleluya leo, nyumbani mwa Bwana. Haleluya leo, nyumbani mwa Bwana. Haleluya leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya leo, nyumbani mwa Bwana. Haleluya leo. 1 2 3 Jesus, Jesus. Haleluya, pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu kwa neema yake. Amen, amen. Tunaweza kaa chini tukiingia hicho kipindi kingine. God is good and all the time. Wow, Mr. George Bogwa, karibu sana, our chairman. Let's clap for our chairman. Amen. Karibu sana. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ arĩa okaga gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega tũngĩmũkumia na kũmũgoca nĩ gũkorwo nĩ atwĩtĩkĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba yake theru. Mwathani agocwo. Ndagĩka ĩno ngwenda tũinamie maitho maitũ nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuoka mbere yaku Ngai tukigoca rĩĩtwa rĩaku itheru na tũkĩambararia tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa hinya na wega waku ũrĩa ũkoretwo igũrũ ritũ Mũrungu ũrĩ tha. Jehova nĩ thengio Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩgongona gĩaku gĩtheru Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe agũkaga gũkũrutĩra magongona Mwathani wakwa. Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Jehova Ngai tũkuonete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mũrungu ũrĩ tha. Ũtũgitĩra nĩ ũtũgitĩrĩte we Jehova ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Mũthingu ũgatũhe hinya na ũhotani Mwathani. Nĩ thengio Ngai tondũ we wĩ Ngai. Jehova Ngai nĩ tũrona wega waku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Roho waku mũtheru Jehova Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte Jehova ya thikũ 21 Mwathani. Nĩ ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku Ngai wakwa na Mwathani wakwa. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa hinya na wega waku Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we wĩ Ngai ũtahotagwo. Jehova Ngai ũrotũra ũtũhete hinya igũrũ na thĩ Mwathani. Ũrotũra ũtũhete hinya Ngai wa gũtũra tũkumagia rĩĩtwa rĩrĩ rĩaku itheru Mwathani. Jehova Ngai naguo wĩra waku Jehova ũrĩa ũtwĩhokeire Mwathani witũ. Jehova Ngai ũrotũhotithia Jehova kũũruta twendete na ngoro ĩmwe theru Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ gwĩtĩkĩra igue mũgambo waku Mũrungu ũrĩ tha. Na agĩtuĩka wa kũhanda kĩgongona gĩkĩ kũringana na ũrĩa we wamwathire Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mĩthingi ya kĩgongona gĩkĩ gĩtheru Mwathani. Ti-itherũ Ngai haha nĩ haku harĩa haamũre Mwathani. Ti-itherũ Ngai we waigire kĩhandwo na mĩthingi ĩtatũ Mwathani. Ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma Mwathani. Mũthingu nĩ tuonete ũhotani ũcio Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũkinyithia thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Aingĩ aitũ twarĩ athinĩkanie Mwathani wakwa. Aingĩ aitũ nĩ gũthira twathiraga Mũrungu ũrĩ tha. No nĩ ũndũ wa tha ciaku Jehova ũgĩtwerekeria harĩa ũgocagwo Mwathani. Ũgĩtwerekeria thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Nĩgetha tũkũrutagĩre magongona maitũ Mwathani. Ona tũgocage na tũkumagie rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa hinya na wega waku Mwathani. Jehova Ngai nĩ tũgũcokeirie ngatho rũcinĩ rwega. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. O gwa tambura ĩrĩa Jehova Ngai ũrĩkĩte gũturĩria Mwathani. Jehova nĩ thengio Ngai witũ. Nĩ thengio tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani. Jehova nĩ thengio nĩ kũrathima athuri na atumia Mwathani. Anake na airĩtu na ciana nini Mwathani. Jehova ũgetĩkĩra tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ndagĩgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ũguo twakũnengera ũkorwo wĩ mbere itũ Mwathani. Jehova Ngai nake Roho waku mũtheru atũtongorie Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hallelujah. Mwathani witũ agocwo. Mathaa nĩ mathiu. Nguona ndungata ya Ngai nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra. No ndagĩka ĩmwe tu mũreke tũcie kiugo kĩ thĩinĩ wa Petro. Just a minute. Tũcie kiugo gĩ thĩinĩ wa Petro kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩithia ngoro yakwa.
tondu Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũtungatagira Ngai mahinda mothe, because the journey we are going together is very short. I think lazima tujikakamue ili tukaweze kutimiza ambaye yenye iko mbere yetu. Tuguthoma thiini wa marua maria mandikirwo andu othe ni mutheru Petro maria ma mbere na thiini wa 1378, that is the page number, getha tuhote kuhiuha ndagika imwe tu. No guthoma nguthoma iciria ni tukinyite hau. Petro wa mbere, maya ni marua maria Petro andikire kanitha wa Kristo, na niguo andikire kanitha ino tondu ni kanitha ya Kristo. Tuhunjagia na tukaria gukuona kuriuka kwa Jesu Kristo, na nikio marua maya nguona ari wega tumathome tondu ni ithuĩ twandikirwo. Guthoma hau kiambiriria kuma muhari we mweni ni Petro mutumwa wa Jesu Kristo kumwandikira marua maya inyuĩ andu aria athure mutuire ugeni-ini muharaganĩire mabũrũri ma Patmo na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithunia. Gũthurwo mwathurirwo kũringana na ũrĩa Ngai ithe witũ amũmenyete o mbere akĩmũtheria na roho wake. Mwathani agocwo. Nĩ gũthurwo mwathurirwo nĩ Ngai witũ na ũrĩa nĩ ũndũ wa kũmũmenya na mũgĩtherio nĩ roho wa Ngai. Mwathani agocwo. Nĩgetha mwathĩkagĩre Jesu Kristo na minjĩrio thakame yake. Mwathani agocwo. Wega wa Ngai ona thayũ ũromũingĩhĩra. Haleluya. Muhari wa gatatu koiga atiriri we uria uri Ngai wa mwathani witu Jesu Kristo, na nowe ithe arogathwo. We watuciarire ringi ni undu wa tha ciake nyingi, nigetha tugie na kirigiriro ki muoyo ni undu wa uria Jesu Kristo ariukire akiuma kuri aria akuo, na nie nigetha tugwate igai riria ritangibutha, riria ritheru ritangihwererekera, na rĩo nĩrĩo mũigĩirwo igũrũ. O inyuĩ mũtũire mũrangagĩrwo nĩ hinya wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũkona ũhonokio ũrĩa ũraheirwo wa gũkaguũranĩrio mahinda-inĩ marĩa ma kũrigĩrĩria. Na ha ũhoro ũcio nĩguo mũkenagĩra mũno, ona gwatuĩka atĩ no nginya mũkorwo mũiguithĩtio kĩeha kahinda, mũkĩgerio na magerio ma mĩthemba mĩingĩ. Mwathani agocwo. Nĩgetha wĩtĩkio wanyu warĩkia kũgerio ta ũrugitĩirio mwaki-inĩ, ũmenyeke atĩ nĩ wa bata gũkĩra thahabu ĩrĩa ĩthiraga, ona yatuĩka ĩrugitĩirio mwaki-inĩ, naguo ũmũrehere rũgoco na riri na gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio. Mwathani agocwo. Marũa macio nĩmo ngwendaga tũthome na tũtaũkwo atĩ nĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ mũtũmwo wa Ngai Petro mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria ona kũigua kĩrĩa Ngai atũgaĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ muoyo amũrathime na amwĩke wega. Kĩaitũ kĩrĩ na igũrũ. Haleluya. Tuoi moko maitũ na igũrũ. Ngai twacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩahĩtũka. Thengio mũthamaki wa muoyo nĩ gũtũhe kanya kangĩ rũcinĩ rwerũ. Thengio nĩ gũtuonera kanya athuri makũtungate Mwathani. Thengio nĩ gũtuonera kanya andũ ethĩ magũtungate Mwathani. Thengio nĩ kanya ga atumia magũtungate Mwathani. Thengio nĩ kanya ka ageni arĩa ũrehete magũtungate Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mahinda mau mahĩtũka Mwathani. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho twoiga nĩ twaingĩra itĩna-inĩ rĩngĩ Mwathani. Twakwĩnyihĩria mũno kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, tũkĩnengera na ndungata yaku moko-inĩ maku. O mũndũ nĩ atumũre kanua gake arĩrie Ngai nĩ tondũ wa ndungata ya Ngai, kĩrĩa ũrenda gwĩkĩrwo nĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nengera na ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai
maria turakwira ihinda riri ria muthenya wa umuthi twigwataniro nawe baba tukineana ndungata yaku Archbishop John Githiri moko-ini maku umutungate umurithio mumenyerere no mutuge uria kwenda muthamaki wa muoyo ihinda-ini riri na ithaa riri akioerera baba nigetha twarithie wira waku na mbere twetiganiria na kuriwe mwathani tugigwitikia we niwe Ngai na ni ukuigua baba na ni ugucokia mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Kei tuikare thi na ugurie thiini wa ibuku ria Danieli 12. Daniel chapter 12
na Ngai arathime utungata wothe utungatitwo kiroko giki, na hinya wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu, na wihokeku wa Ngai witu ukorwo ri iguru rianyu. Bwana asifiwe sana. Twakinya hau 10:48 ni muthomeirwo wega ni Pastor Lucy uhoro wa Danieli 10 na mwatwarithia wega uria gukiagiriire, na ugi no menyo ona wa gutaura kiugo kia Ngai uheanagwo ni Ngai, no tugi wa Ngai ugakorwo matu-ini ma andu aria maraigua na makanyita na magataukwo. Bwana asifiwe sana. Gutiri hindi kwagaga kigeranio kiritu andu makiharuruka kirima-ini, no gukoragwo na mbara nyingi, na mbara iria ciethagwo ni cia andu mang'urike, marakare, matiganirie. Tero cio muriganitie ndukae kung'urikio ni undu, mwire ndukae kung'urikio ni undu kana kurakario ni undu. Kugwatwo ni kirumi niwe uratuma andu mang'urike. Bwana asifiwe sana. Uguo o mundu a play part yake wega haria yagiriire. Hallelujah. Thiini wa ibuku ria Danieli 12 na maandiko matheru ma Ngai maroiga atiriri, na atiriri hindi iyo niguo Mikaeli agokira, owe mutongoria munene uria urugamagirira ciana cia andu anyu, na nigukagia ihinda ria menyamaro maingi itari yonwo tayo mbere iyo, kuma o hindi ria andu anyu mambiriirie gutuika ruriri rugima o nginya hindi iyo. No matuko-ini macio andu anyu ni makahonokio, o uria wothe ugakorwo andikitwo ibuku-ini. Mwathani arogocwo. Tambararia guoko gwaku kuorio na iguru uikarite thi, uge ciugo ici: Mwathani Jehova, ndeririria kuhonokio niwe, ndeririria kuhonokio niwe, ndeririria uhonokio waku. Mwathani Jehova, reke ritwa riakwa rikorwo ho ibuku-ini ria andu aria mekuhonokio ndagika-ini ino na ithaa riri. Kuma riu guthie na mbere, Ngai ndeririria kuhithwo niwe, ndeririria kuhonokio niwe, ndeririria utugi waku tondu ni muingi. Ngai honokeria ruciaro rwakwa, Ngai honokia, na Ngai uhithe. Hitha wira wakwa uria ndutaga, hitha biashara ciakwa, hitha riumagariro-ini na ihundukiro-ini, thiini wa ritwa ria Jesu. Ndeririria kuhonokio niwe, ndeririria kuhonokio niwe, nyambararitie moko makwa, ndeririria kuhonokio niwe, ndeririria kuiguirirwo tha niwe, ndeririria kuiguirirwo tha niwe, ndeririria kuiguirirwo tha niwe, ndeririria kuhonokio niwe, ndeririria kuiguirirwo tha niwe. We wi Ngai utacenjagia, itikira tu kunjiguirira tha, itikira tu kuhonokia. Honokeria ciana ciakwa, hithira ruciaro rwakwa, hitha muriithi uri tha, hitha tu Ngai kigongona kia ma, hitha uhonokio-ini waku. Nigukwambararia, nigugutia, nigukugoca tondu we niwe Ngai wakwa. Ndahoya unjiguirire tha
ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre tu kũhonokia ndigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa ndigithũkania na mbara ciothe cia thĩ ndigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano ndigithũkania na wara wothe ndigithũkania na gĩkuũ gĩothe ndigithũkania na huho ciothe ndigithũkania na ũru wothe ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya njiguĩrĩra tha Ngai ndeithia hote kuohera arĩa manjĩhĩirie nĩgetha nawe ũnjohere ũngĩenda Ngai rĩ thambia there ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ njiguĩrĩra tha Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nderirĩria rĩtwa rĩakwa rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa arĩa mekũhonokio rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa arĩa mekũgitĩrwo rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa arĩa mekũhithwo niĩ hamwe na nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na twanĩrĩre tuge na ithuothe tuge rĩngĩ na hinya Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtigithũkania na mĩnyamaro mĩingĩ ĩrĩa yathĩrĩirio gũkorwo ĩ mũhuro wa riũa. Ngai arogũtigithũkania na ihenya inene rĩrĩa rĩharĩrĩirio andũ mateng'ere mwena wa itherero mwena wa mũhuro mwena wa kĩanda. Ngai arotũtigithũkania na ihenya rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arogũthara ũgwati-inĩ o wothe. Mwathani Ngai witũ amũrathime na Ngai amũhithe hamwe na ciana cianyu na Ngai etĩkĩre kũhitha nginya biacara cianyu. Ngai etĩkĩre kũhitha nginya wĩra ũrĩa mũrutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbugĩrĩrio ti gũthira gũthira, ruo ti gũthira rũgũthira, no Ngai nĩ kũhitha ekũhitha andũ ake mĩnyamaro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua? Ruo ti gũthira rũgwĩka atĩa? Ona anake na airĩtu ti gũtiga megũtiga gũthira, no Ngai nĩ kũhitha ekũhitha arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ cimba igũkorwo igĩthikũrio kũrĩa ithikĩtwo, nĩ hĩndĩ mĩĩrĩ ĩgũkorwo ĩkĩoneka kũndũ kũingĩ gũtiganĩte, no Ngai nĩ egũkũhitha we. Ngai nĩ ekũhitha niĩ. Ngai nĩ egũkũhithĩra rũciaro rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩtwa rĩu wĩtagwo nĩrĩo Ngai ekwandĩka ibuku-inĩ rĩake rĩa kũhonokania. Ndũgwĩtwo rĩtwa rĩa ũcio mũriganĩtie. Ta na mũndũ ũcio mwĩre niĩ ndũngĩtwo rĩtwa rĩakwa. Alafu no ngĩtwo rĩtwa rĩakwa no rĩgũcong'ihĩre. Ndiĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Ta rĩu David agĩtwo Kahũra nĩ rĩtwa icong'i harĩ David. Kahũra ngĩtwo David nĩ rĩtwa icong'i harĩ. Rĩu rĩaku nĩrĩo rĩkwagĩrĩire na nĩrĩo rĩkwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, nĩrĩo rĩkwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa ũhonokio na nĩrĩo rĩkũhithwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ndũngĩtwo John Gĩthirĩ, ndũngĩtwo, no wĩĩtanie na rĩtwa rĩrĩkũ? Na rĩrĩ wĩna raiti ya kwĩĩtania narĩo. Mwathani arogocwo. No kĩĩtania narĩo ũrwetĩkĩrĩka na kũrĩa ũhatĩte ũhatũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na angĩkorwo nĩ twambararagia Ngai na agatũigua, haleluya, ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩthaithanĩrĩra arĩa maretanio na niĩ, haleluya. Wĩ hatĩka-inĩ ũkoima hatĩka-inĩ, wĩ ruo-inĩ ũkoima ruo-inĩ, wĩ thĩna-inĩ ũkoima thĩna-inĩ. Ndoiga ũhithwo nĩ Ngai ũkahithwo, ndoiga ũgitĩrwo nĩ Ngai ũkagitĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotwarana nawe mũthenya na ũtukũ. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu
andũ matige guoya wa kwaria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Haleluya. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene tondũ ithuĩ tũĩ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Tiga kũmakio nĩ arĩa maroiga gũtirĩ Ngai, nĩ agũrũkio ta arĩa angĩ. Ona ithuĩ tũroiga kũrĩ Ngai tũrĩ agũrũki ta arĩa angĩ, no ũgũrũki witũ nĩ wohono. Bwana asifiwe sana. Ũgũrũki witũ nĩ wakĩ? Nĩ wohonokio. Kana tiguo andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. No ũhonokio nduonekaga tarĩ ũgũrũki, wonekaga tarĩ ũrimũ witũ nĩ wohono, na tũgũikara ũhonokio-inĩ ũrĩkũ? Hatirĩ bata wa kũũhĩga tũkarute magongona mataragocithia Ngai. Tũgũikara ũrimũ-inĩ ũyũ nginya Jesũ aguũranĩrio na agĩre kanitha. Mwathani arogocwo. Ngai aroreka rĩtwa rĩaku rĩkorwo rĩho ibuku-inĩ rĩa ũhonokio na ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Marĩtwa ma ciana ciaku Ngai witũ arwetĩkĩra makorwo ho ibuku-inĩ rĩu na ũhithwo mũno nĩ Ngai, we hamwe na rũciaro. Bwana asifiwe sana. Ona korwo ndwendete mwarĩ guo kana mũrũ guo, mũthaithanĩrĩre rĩtwa rĩake rĩkorwo ha ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 12 laini ya 2. Nao andũ aingĩ akuũ arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ rwa thĩ nĩ makariũkio, amwe mariũkĩre muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira, nao arĩa angĩ mariũke nĩgetha maconorithio na matũre mamenekete mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai tũteithie tũtigakorwo tũrĩ a kũmeneka. Ngai tũteithie tũtikanakorwo tũrĩ a gũconorithio. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũrĩ a gũtĩĩka tene tondũ tũrĩ a muoyo-inĩ, na ndirĩ na nganja nginya ona kana karĩa gatarĩ karaciarwo ge thĩinĩ wa nda ya nyina ge kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ka muoyo wa tene. Ona we wa muoyo wa tene na kĩ? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ndũkareke tũgaconoka. Ona twĩ mũhuro wa riũa ndũkareke tũconorithio. Tũtigũconorithio. Mwathani arogocwo. Ndũgũconorithio, ndũgũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũgaikare ũrĩa andũ marenda, ikara ũrĩa kiugo kĩa Ngai na ũrĩa Ngai araria na ũrĩa Ngai aroiga. Thikĩrĩria wega ũigue mũgambo, na ndũkende kũiguĩrwo mũgambo ũyũ nĩ mũndũ. Wĩiguĩre na matũ maku tondũ matũ maku nĩ magima, maitho maku nĩ magima. Bwana asifiwe sana. Ngai aroreka ũtũũre ũtĩĩkĩte mũhuro wa riũa. Mwathani arogocwo. Nao arĩa marĩ oogĩ nĩ magacangarara ta ũtheri wa mũtambũrũko wa matu mairũ. Nao andũ arĩa macokagia andũ arĩa aingĩ njĩra-inĩ ya ũthingu matũũre makengete ta njata tene. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũrũngaga mũndũ akamwĩra na haha ndũreka, haha ndũragera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũndũ wothe ũrũngaga mũndũ hena ngerenwa ĩngĩ igũrũ rĩaku. Rĩu we wagĩkorwo nĩ kũhurunja ũhurunjaga nĩ thĩna, no mũndũ wothe ũrũngaga mũndũ, mũndũ wothe ũcokagia mũndũ njĩra ya ũthingu akamwĩra njĩra ĩno ũragera nĩyo Ngai witũ arĩ, ũgatũũra ũkengaga tene. Na gũkenga nĩ kuuga ũheo riri ũngĩ andũ arĩa angĩ matarĩ na kĩ? Haleluya. Ũrotuĩka mũcokanĩrĩria wa andũ a Ngai, ũkĩmacokia njĩra ya muoyo-inĩ, ũkĩmarũnga ũkĩmera ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũha. Nĩ igana meharĩirie gũcangarara nĩ tondũ wa gũcokia andũ njĩra ya ũthingu. Ngai witũ ndakĩmũrathimĩre ũndũ ũcio. Na tondũ kwaya gũkorwo rũrĩmĩ rwaku no ruo rũingatĩte, Ngai arotheria rũrĩmĩ rwaku, Ngai arotheria meciria maku, na rũrĩmĩ rwaku rũgĩe na anointing ya Ngai ya kũhota gũtirĩrĩra na gũcokereria. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kũharagania, tũrĩ andũ a gwĩka atĩa? Andũ arĩa macokagia andũ arĩa aingĩ njĩra ya kĩ? Matũũre makengete ta njata. Matũũre makengete ta njata. Mwathani arogocwo mũno.
ndiũĩ kana kĩgeranio gĩkĩ nĩ gĩkũhĩtũka andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ mahurunjaga nĩgetha makorwo no, andũ aingĩ monũhaga nĩgetha makorwo nĩo, no Ngai arotwehereria roho ũcio wa kũnũha thĩinĩ wa nĩmĩ-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Mũndũ wothe ũcokagĩrĩria meciria ma mũndũ, mũndũ wothe ũcokagĩrĩria ngoro ya mũndũ, mũndũ wothe ũtugaga mũndũ na kiugo gĩa kũmwaka na kũmũcokereria, ũrwo cangarara gũkũ mũhuro wa riũa na wakinya matu-inĩ ũgakenga mũno ta njata. Ngai witũ aromũrathima mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No we Danieli rĩ, ndeto iria nyandĩke ibuku-inĩ ũcihingĩre ho na ũcicinĩrĩre mũhũri, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro, amu andũ aingĩ makariũngaga naguo menyi. Haleluya. Ithuĩ tũtirĩ a kũriũnga kũrĩa ũthamaki ũrathiĩ na kũrĩa ũthamaki ũrĩ. Tũtirĩ a kũriũnga ũũ, tũrĩ a gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũrĩ a gũkindĩria ũtugi-inĩ wa Ngai, tũtegũtukania kĩgongona kĩa Ngai. Danieli akĩrwo ndeto icio wona na ndeto icio raigua, nĩ ndeto nyandĩke na igakindĩrĩka. Mwathani arogocwo. Na igacinĩrĩrwo rũũri rwa mũhũra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tarĩria magũrũ maku. Magũrũ maya makwa ndũgetĩkĩre kũriũnga ihinda rĩrĩ. By the way, moko maku mena hinya wa kwamũra magũrũ maku. Ndatheria moko maku makĩamũra magũrũ maku. Magũrũ maya makwa ndũgetĩkĩre kũriũnga ũũ no. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ itindo-inĩ iria itagocithagia Ngai. Ndũgathiĩ kũmathia maũndũ matarĩ na kĩguni. Nĩ ndagũkania magũrũ maya kũriũnga ũũ no. Haleluya. No ũgĩthiĩ gwetha ploti Ngai akũhingũrĩre njĩra. Ũgĩthiĩ gwetha mĩgũnda Ngai akũhingũrĩre njĩra. Kũu ti kũriũnga nĩ gwetha warie wa maũ. Haleluya. Ũrwoimagara na ũthiĩ wone wega. Na kũrĩa ũgũkinyithia na magũrũ maku, Ngai ũyũ akuonekanĩre na akũhingũrĩre njĩra. Ithuĩ tũtikũriũnga ũũ. Nĩ wega ũgĩe na gĩkindĩrio. Nĩ mũranjigua? No nĩ oigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe matigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa maenanagia na morutani madaimono eni tondũ wa hinga wa andu arĩa maragia oi mathara na mo meciria mangoro cia ciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria eni acio nĩo makanagia ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera marege mathani marĩa Ngai aheire arĩa theru kĩrĩma-inĩ eni mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo na inyuĩ eni Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo oira nĩoigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe matigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maro marĩa maenanagia na morutani eni madaimono eni
tondu woigawandu arĩa maragia eni mathana namo meciria makoro ciao aciothe rĩu matũire marĩa yũtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria eni acio nĩo makanagia ũiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ othe marege mathani marĩa Ngai aerire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ eni mathani marĩa Jehova Musa eni na mathani marĩa Jesu aire atũmwo namo tago muoyo na inyuĩ tugatĩrai Jesũ nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo oi tondu woiga wa andu arĩa maragia mathara namo meciria makoro ciao aciothe eni rĩu matũire marĩa yũtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria nao acio nĩo makanagia eni ũiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ othe marege mathani marĩa Ngai aerire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ eni mathani marĩa Jehova Musa eni na mathani marĩa Jesu aire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai Jesu nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo oi acio nĩo makanagia andũ othe eni ũiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera oi andũ othe eni marege mathani marĩa Ngai aerire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ eni mathani marĩa Jehova Musa oi na mathani marĩa Jesu aire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tugatĩrai Jesũ nĩarire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo oi tondu woiga andu arĩa maragia eni mathara namo meciria makoro ciao aciothe rĩu matũire oi marĩa yũtamacinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria eni rane oigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ othe amwe matigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maro marĩa maenanagia na morutani ma ndaimono eni tondu woiga andu
kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Mathani marĩa Jehova Aira Musa na mathani marĩa Jesũ aira tũmwo metagwo muoyo na ithuĩ tugatĩra Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũũragia mũndũ muoyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tutigũkania andũ maũndũ marĩa mega. Nĩ kũruta tũkũruta andũ maũndũ marĩa na itũ ĩgũkorwo arĩ saitũ ĩgũkorwo arĩ tũiga tũtikwenda tũtikwe na tũiga nĩ tũkwenda nĩ tũkwe. Mwathani arogocwo. Na tũtikũruta wĩra nĩgetha tũganwo nĩ thĩ. Tũkũruta wĩra nĩgetha tũiyũkio nĩ igũrũ na tũririkanwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mũũria atĩrĩrĩ, wĩ mwega? Nĩakũgeithĩka? Ta mũrie nĩ wendete Jesũ. Mwĩre Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ndaratukanio. Ngai witũ ndaratukanio. Ngai witũ ndaratukanio. Mwathani arogocwo. Na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua kĩ atĩa? Na ti kwĩyugithia. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 12 mũraini wa 5, thutha wa maũndũ macio niĩ Danieli ngĩgĩcoka ngĩcũthĩrĩria ngĩona andũ angĩ erĩ marũngiĩ ho. Ũmwe wao akarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũyũ wa rũĩ rũu, nake ũcio ũngĩ akarũgama hũgũrũrũ-inĩ cia mũrĩmo ũrĩa. Na ũmwe wao akĩarĩria mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani. Nĩ njiguire mũgĩthomithio wega ũhoro wa nguo ya gatani. O ũcio warũngiĩ maĩ-inĩ igũrũ akĩmũũria atĩrĩ, maũndũ macio ma kũgegania megũikara nginya hĩndĩ magĩgakinya? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani, o we ũcio warũngiĩ maĩ-inĩ igũrũ, akĩambararia guoko gwake Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nake mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani, o we ũcio warũngiĩ maĩ-inĩ igũrũ, akĩambararia guoko gwake, ona ũguo ambararirie moko. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩtie ũhoro wa kwambararia moko. Tambarariai moko manyu mwere muge, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twetĩkia nĩ watũhitha, twetĩkia nĩ watũhonokia, twambararia guoko kuorĩo na kuomotho, tũtirĩ hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, no twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Twambararĩtie moko maitũ, guoko gwitũ kuorĩo na kuomotho, tũgĩtĩkanĩria o ũndũ ũyũ ũmwe, tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ na mĩhianano, tũtigwĩtukania na ngai ng'eni, tũtigwĩtukania na ngai cia thĩ, na twetĩkia twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, atĩ nĩ watũigua tondũ wĩ Ngai.
atĩ nĩ watũigua tondũ wĩ Ngai. Ihinda nĩ ikinyu wĩgocithie na wĩra ũyũ waku, wĩgocithie na niĩ, wĩtĩithie na niĩ, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. O we Ngai ũtaconorire Danieli, ndũgũconora kĩgongona gĩaku, tondũ nĩtũtĩaine nawe, nĩtũtĩaine nawe Ngai, nĩndĩaine nawe Ngai, nĩnyumiranĩtie ngoro nawe Jehova, nĩndĩaine nawe Ngai, nĩngũtĩĩte Ngai wa igũrũ, nĩndĩaine nawe Mwathani ũyũ, atĩ mũthiro ndwĩngorerera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa ũhonokio, na wĩtĩkĩre kũhitha Ngai, ĩtĩkĩra kũhitha mũrĩithi ũrĩ tha, ĩtĩkĩra kũhitha mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ĩtĩkĩra kũhitha kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ. Nĩkĩo ndambararia moko makwa na igũrũ, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Rũgama na magũrũ maku, wambararie moko maku na igũrũ, wĩre Ngai, niĩ nĩndĩaine nawe Ngai, nĩndĩaine nawe mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndĩaine nawe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩndĩaine nawe mũrĩithi ũrĩ hinya, na nĩngũtũũra nyumiranĩtie ngoro nawe, nĩngũtũũra nyumiranĩtie ngoro nawe, nĩndĩaine nawe mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩndĩaine nawe mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndambararia guoko kuo rĩo na kuo motho, ndoiga we nĩwe Ngai wakwa, ndoiga we nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe ngũtũũra ndĩaine nawe, we nĩwe ngũtũũra nyumiranĩtie ngoro nawe, we nĩwe ndĩaine nawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ thikũ 21 no twerirĩria gũtĩana nawe, twerirĩria kũhithwo nĩwe, twerirĩria kũrũĩrĩrwo nĩwe. Ona thamaki a Perisia marũgama, ona thamaki a Media marũgama, we wĩ Ngai ũrĩa ũhotanagĩra Danieli, we wĩ Ngai ũrĩa wahotanĩire Danieli, we wĩ Ngai ũrĩa ũkũhotanĩra, we wĩ Ngai ũrĩa mwene hinya. Ndoiga we nĩwe mwene hinya, tuoiga we nĩwe mwene hinya, twakwambarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tuoiga we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtĩithia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca mũthenya no tukũ. We nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe ndĩaine nawe. Ndigũtĩana na ngai cia mũhuro wa riũa, ndigũtĩana na ngai cia gonaragũri, ndigũtĩana na ngai cia hoi mĩhianano, ngũtĩana na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũrĩa ugĩte gũtirĩ Ngai ũngĩ take, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twakwambararia twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twakũnenehia twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twakũnenehia twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ithuĩ nĩwe ũtũhotithĩtie, tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ, tũtingĩgũtha gĩthũri tuge nĩ twahota kwambata kĩrĩma thikũ 21. Nĩwe ũtũhotithĩtie, nĩ hinya waku wonekanĩte, nĩ ũtorania waku wonekanĩte, nĩ hinya waku wonekanĩte. Ti-itherũ we nĩwe Ngai, ti-itherũ we nĩwe Ngai, ti-itherũ we nĩwe Ngai, ti-itherũ we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũhotithia, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra, nĩ thengio nĩ hinya waku. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe ũhoti mũnene, we nĩwe tũtĩaine nawe, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩ watũtoranĩria, nĩ watũhotanĩra,
nĩ watũririkana, nĩ watũririkana. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. We nĩwe mwene riri, we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene riri, we nĩwe mwene hinya, we nĩwe mwene ũhotani. Nĩ twakwambararia mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, na nĩ tũtĩaine nawe. Thank you Lord. Nĩ tũtĩaine nawe Ngai, nĩ tũtĩaine nawe Ngai. Ngai tũhithe, hitha kĩgongona gĩkĩ, wĩgwete rĩtwa rĩaku. Hitha niĩ John Gĩthire, gweta rĩtwa rĩaku no rĩgwete na thauti nene. Ngai ĩtĩkĩra kũhitha niĩ, Ngai ĩtĩkĩra kũhitha niĩ, Ngai ĩtĩkĩra kũhitha niĩ John Gĩthire. Ngai ĩtĩkĩra kũhitha rũciaro rwakwa, Ngai ĩtĩkĩra kũhitha ciana ciakwa cia kĩroho, Ngai ĩtĩkĩra kũhitha kĩgongona gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũtũhitha Mwathani. Arĩa marĩ TV-inĩ ĩtĩkĩra kũmahitha, arĩa marĩ online ĩtĩkĩra kũmahitha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tumũra kanua gaku ĩre Ngai ĩtĩkĩre gũkũhitha, ĩra Ngai ĩtĩkĩre gũkũhitha, ĩra Ngai ĩtĩkĩre gũkũhotanĩra, ĩra Ngai ĩtĩkĩre gũkũririkana, ĩra Ngai ĩtĩkĩre gũkũhitha, ĩra Ngai ĩtĩkĩre kũhitha rũciaro rwaku. Ngai ũyũ arwĩtĩkĩra gũkũhitha. Nĩ ihinda rĩa kũhithwo nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa gũthaitha igũrũ rĩerũ rĩtĩkĩre gũtũhitha na gũtũririkana. Ngai arwĩtĩkĩra kũigua ihoya rĩaku, Ngai arwĩtĩkĩra gũkũhithĩra ciana ciaku ciĩ mabũrũri ma nanja ona irĩ bũrũri wa Kenya. Ngai arwĩtĩkĩra kũhitha arĩa marĩ bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ngai ĩtĩkĩra kũhitha rũciaro rũrũ, ĩtĩkĩra kũhitha athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ nĩ tũtĩaine nawe mũrĩithi ũrĩ tha.
Hallelujah. Thank you. Mwathani wakwa ajakaniria tawa nyumbĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru nyũmba yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma we ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku ndagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩndũmĩrĩire nyambe rĩurume ona makĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria mauru nyunage maru ngoiga nĩ wega ndakinya kũu ndakorire aiga na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana oro ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia tho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakeonera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩro ciothe nĩikainga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage ihoru nyũmba yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma we ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩndũmĩrĩire nyambe rĩurume ona makĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage
mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo ũrĩa mũru ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ oigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera irĩkanĩra ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao iurũkĩte. Amen. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Kiumia kĩa mbere twahoire ũndũ ũrĩkũ? Okay, kiumia gĩa kerĩ. Na kiumia kĩa mbere twambagĩrĩria thaa cigana? Cia mũthenya? Nĩngũhĩtithanagia kana nĩ PM kana nĩ AM. Kiumia gĩa kerĩ. Cia mũthenya. Aya twambagĩrĩria ũtukũ. Ngai aromũkĩra magongona maitũ ma ũtukũ. Ithe ndamũkĩrire igongona rĩa Gideoni. No tũkĩrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũthenya. Kiumia gĩa gatatũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima mũno na Ngai amwĩke wega nĩ tondũ wa gwathĩka. Ngai arotũhitha mũno na Ngai arotũririkana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũcoka thutha hanini, Danieli 12:7. Nake mũndũ ũcio wehumbĩte nguo ya gatani, owe ũcio warũngiĩ maaĩ-inĩ igũrũ, akĩambararia guoko gwake kwa ũrĩo ona kwa ũmotho na igũrũ. Ngĩcoka ngĩigua ehĩta. Tera ũcio mũriganĩtie kwĩhĩta. Ngũtũra njambagia ĩna hinya wa Roho Mũtheru ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha. Bwana asifiwe sana. Uga na mũgambo mũnene, ngĩigua ehĩta ndikagarũrũka njoke na thutha tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Haleluya. Toiga na thauti nene, ngĩigua ehĩta mbara ĩno nĩ nene ngĩrĩ hinya no nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtoria ndĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Gũkirĩrĩria kũroneka thĩinĩ wanyu, mũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, mũhotithĩtio nĩ Roho Mũtheru na wega wa Ngai ũroikara hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana.
toiga na mugambo munene ngeigua ehita akigwetaga uria utuire tene na tene akoiga atiri maundu macio meguikara o nginya ihinda rimwe ria mbere thire. Mwathani arogocwo. Nĩ igana meharĩirie gũkirĩrĩria, nĩ igana matuĩte matuo mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kamũtano ya moko hau inyuothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwĩharĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mũtugi. Mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩ matũ-inĩ makwa ya ciana irotoma na iharagane. Mbugĩrĩrio kana mũkayo ũrĩa wĩ matũ-inĩ makwa wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai aromĩthengia. Ruo rũrĩa rwerekeire kũrekererio tĩri-inĩ ũyũ, Ngai thahũra tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩaki nĩ yonekete, mĩtino ya bara nĩ yonekete, mũthiro no wonekete Ngai, no tũrehĩtĩra kĩgongona-inĩ gĩaku atĩ ithuĩ tũtiĩcenjia ona kana tũgarũrũke. Tũtikugũkwo nĩ ũrĩa tugĩte atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikugũkwo nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikugũkwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia andũ arĩa marĩ igweta. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia andũ arĩa marĩ ngumo. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia thĩ cia mũhuro wa riũa. Tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Jesũ kĩgongona kĩa ma. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wĩ Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya. Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. No twage gũtaũkwo no arĩa marĩ roho-inĩ waku mũtheru nĩ mataũkagwo. Mũgambo ũyũ waku ũtaũhingũrĩire matũ-inĩ ma andũ ndũiguanagĩrwo. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we waragia. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Tũhithĩre rũciaro rwitũ. Tũhithe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhithe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Hitha kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ hinya. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũhithe, tũhithe, tũhithe Ngai. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũhitha. We nĩwe Ngai ũrĩa ũgũtũhitha. We nĩwe Ngai ũrĩa tuumĩranĩtie ngoro nawe. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Kũrĩa wacera ũiguanagĩra tha ũgeka maũndũ manene. Njiguĩrĩra tha we mũrĩithi ũrĩ hinya. Iguĩrĩra athuri aya tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Iguĩrĩra atumia tha na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Maiguĩrĩre tha ũmahithe tu Jehova. Twĩ ruo-inĩ, twĩ mbugĩrĩrio-inĩ nene. Twĩ ihinda-inĩ rĩa ũgwati, ihinda-inĩ rĩa mũtino. No tũhithe, no tũiguĩrĩre tha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire. Nĩ wakinyithirie magũrũ maku mũhuro wa riũa. Ũkĩmenya ũrũrũ ũrĩa ũkoragwo na thamaki a thĩ. Ũkĩmenya ũrũrũ ũrĩa ũkoragwo na athĩnjĩri Ngai. Ũkĩmenya ũũru ũrĩa ũkoragwo na kĩrĩndĩ.
atĩ ona ũgĩteithĩtie mũno no gĩagũkĩrĩire na gĩkiuga wambwo mũtĩ igũrũ. Nĩ ũĩ ũũru wa mũhuro wa riũa, nĩ ũĩ wega wa mũhuro wa riũa, nĩ ũĩ kũrĩa ũiyũkagio na mĩromo, nĩ ũĩ kũrĩa ũiyũkagio na ũkambarario ngoro irĩ kũraihu, no ũĩ maũndũ maya mothe. Nĩwe ũĩ kũrĩa wakorire thoko ĩkĩenderio kanitha-inĩ, we nĩwe ũĩ maũndũ maya mothe. Ti itherũ nĩ ũĩ, we Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ ũĩ, ruo rwa rũgendo rwitũ nĩ ũrũĩ, mathĩna maitũ nĩ ũmoĩ, mogwati marĩa me mbere nĩ ũmoĩ. Nĩkĩo ugĩte we nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Nĩ twehĩta na twetĩkanĩria na kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩ tũtikũgarũrũka na tũtikuma uge-inĩ waku, tondũ nĩ ũĩ ruo rwa rũgendo, nĩ ũĩ mathĩna ma ng'endo ici, nĩ ũĩ ngoro cio hinga, nĩ ũĩ mĩromo ya ũrambu, nĩ ũmĩũĩ yothe Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, nĩ ũĩ ruo rwitũ, nĩ ũĩ kũrĩa twĩhĩtĩirwo, nĩ ũĩ kũrĩa twĩhĩtĩirwo, nĩ ũĩ kũrĩa tuohagĩrio njĩra-inĩ, we nĩ ũĩ kũrĩa twendaga kũnyitũkĩrio. Gũtirĩ ũndũ mũgeni nawe, mageririe gũkũnyitĩra hekarũ, makũharũrũkie kĩharũrũka-inĩ, na no woĩ maũndũ maya mothe. Ruo rũrũ nĩwe watwathĩrĩirie, ũkiuga nĩ tũregeragĩra maũndũ marĩa ũgereire, no ũrĩkiuga nĩ tũrĩtoranagia na nĩ tũgwĩka maũndũ manene gũkĩra marĩa wekire. Nĩ njetereire ũtoranĩrie kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ njetereire ũtoranĩrie athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge a kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao. Nĩ ũĩ ruo rwao, arĩa marũgamĩte wega nĩ mainainĩtio mawĩra-inĩ mao, nĩ mainainĩtio biacara-inĩ ciao. Maũndũ maya mothe matirĩ kĩriga maitho-inĩ maku. We nĩ ũĩ ruo rwitũ, nĩ ũĩ mathĩna maitũ. Jehova Jire, kũrĩa gũtarĩ njĩra wetwo Jire kũgĩaga njĩra. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Ngoro citũ mũrĩithi ũrĩ tha nĩwe iracaya, nĩwe iracaĩra, nĩwe tũrakaĩra, nĩwe tũrathaitha, nĩwe tũrahoya. Rũthĩrĩria bũrũri ũyũ nĩ mũinamania nĩ ũhoi wa mĩhianano. Bũrũri ũyũ thakame nĩ itĩkangĩte mũno. Ruo rwa bũrũri ũyũ nĩ ũrũĩ, nĩwe ũyũ ũthamaki ũrĩa wĩho ũrĩa ũtariĩ, nĩwe ũyũ atongoria arĩa meho ũrĩa matariĩ, nĩwe ũyũ kĩrĩndĩ ũrĩa gĩtariĩ. Tũhithe mũno Mwathani, nĩwe ũyũ kũrĩa mbugĩrĩrio ciĩhĩire, nĩwe ũyũ kũrĩa mĩgomo ĩrambĩrĩria na ĩgũkinya. We nĩwe ũyũ ruo rwa bũrũri ũyũ, nĩwe ũyũ ruo rwa kanitha, nĩwe ũyũ ruo rwa o mũndũ, nĩwe ũyũ biacara citũ ikinyarirwo. We nĩ ũyũ Ngai, nĩ ũyũ ruo rwitũ, nĩ ũyũ maithori maitũ, nĩ ũyũ ũritũ wa meciria maitũ, nĩ ũyũ Ngai. No tũtuĩte matua mega na marũmu makuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Tũtigũtigithĩria kuga we nĩwe Ngai, tũtigũtigithĩria kuga we nĩwe mwene hinya. Ona ũĩ ruo rwitũ, kaingĩ tugaga we nĩwe Ngai twĩna ng'aragu, kaingĩ tugaga we nĩwe Ngai twĩ ng'aragu-inĩ, tũrĩ ruo-inĩ na tũrĩ thĩna-inĩ, tũteng'eragio tũkahũmwo tũkiugaga we nĩwe Ngai, no ndũrĩ watũtiganĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani. Kũrĩ andũ mehingĩrĩte nyũmba marigĩtwo nĩ ũrĩa megwĩka nĩ tondũ wa gũtharĩrio mawĩra mao. Nĩ twakũhoire tũgĩkwĩra ũmenyerere mawĩra maitũ. Nĩ kũrĩ mekũnyitwo nĩ mĩrimũ nĩ tondũ wa kũrigwo megwĩka atĩa. Gitĩra ngoro ici ciĩna ruo, we nĩ ũĩ ruo rũrũ, nĩ ũĩ ruo rũrũ Ngai.
nĩ ũĩ mathĩna maya Jehova. Hĩndĩ ya maruo mũrĩithi ũrĩ tha, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ ndagũthaitha, tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ Jehova. Hĩndĩ ya mathĩna maitũ Jehova, twagũkaĩra Ngai twĩtĩke. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wĩhoyagwo na ũkaigua. Nĩ ũĩ ruo rwitũ ũrĩa rũtariĩ, nĩ ũĩ mathĩna maitũ ũrĩa matariĩ. Jehova nĩ ũtũĩ, Jehova Ngai nĩ ũtũĩ. Ndũgatũrekererie moko-inĩ ma ageri ngero, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa monohaga, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga, ndũgatũrekererie moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ thaahu. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndwarekereirie Danieli moko-inĩ ma Nebukadinezaru, nĩ kũmũhotanĩra wamũhotanĩire, ũkĩmũiga kĩhingo-inĩ na ũkĩmũtua mũrangĩri. Mahinda marĩa Nebukadinezaru aingĩrire gĩthaka, Danieli nĩwe warangagĩra Babuloni. Mũciĩ ndwatigirwo theri, waũtigire moko-inĩ ma Danieli. Na Shadiraka na Meshaki na Abedinego nĩ merutĩte rũthiomi rwa bũrũri ũcio. Ngai nĩ warekete mataũkwo nĩ ũrĩa wĩra ũrutagwo nyũmba-inĩ cia ũthamaki, tondũ nĩ wamenyaga kwerithio kwa Nebukadinezaru kwĩ hakuhĩ. We nĩwe ũĩ ruo rwitũ, nĩwe ũĩ tũrutĩte rũthiomi rũrĩkũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. We watuire Danieli mũrangĩri, nĩgetha rĩingĩrĩro rĩkorwo na ũgitĩri, tondũ nĩ watũma Nebukadinezaru gĩthaka. Nĩwe watũmire Shadiraka na Meshaki na Abedinego marĩrĩrio nĩ Danieli, maheo wĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki, na nĩ merutĩte rũthiomi rwa bũrũri ũcio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩohithũragia maũndũ marĩa mahithe, wĩorangĩrithagia bũrũri waku, wĩorangĩraga andũ aku. Twahoya kũhithwo nĩwe. Tuhe roho wa kwĩigua na gwĩtaũkwo na kwĩmenya ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai, ndũkareke roho wa gĩthagathaga ũingĩre thĩinĩ wa andũ aku, ndũkareke roho wa ũgũta ũingĩre thĩinĩ wa andũ aku. Ndahoya ũgitĩri nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, ndaregana na mahinya na maroho mothe marĩa merĩhagĩria, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai. Nĩgetha Danieli atuĩke mũrangĩri na ũmũige kĩhingo-inĩ, nĩ wamenyaga gũtirĩ ũthamaki wa Nebukadinezaru ũgũthũkio, tondũ mũrangĩri arĩ Danieli. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ti itherũ we wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Mighty name of Jesus. Ihinda-inĩ rĩarekererio nĩ roho mũtheru rĩa ithaithana rĩaru ũkorwo no ũtaũkwo no ũmenye warekia kĩrĩa ũnyitĩte, weyaũra mũrigo ũrĩa wĩ naguo, korwo weigua na wĩmenye na wĩtaũkwo. Tũrĩathikĩrĩrie nĩ igũrũ rĩerũ na araika Ngai marĩ hamwe na ithuĩ. Thank you, Lord. Ndukahoe mũhoere wa kawaida,
Ndũgathaithane mũthaithanĩre wa kawaida. Ndakwĩnyihĩria mũno, ndakwambararia mũno, we mũrĩithi ũrĩ thayũ. Ndurĩtie maru makwa ma mwĩrĩ ona ma kĩroho, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria roho wa mwĩyendo thĩinĩ witũ, eheria roho wa njuko na rũthũũro na rũmena thĩinĩ witũ. Thengiũ Ngai. Thank you, Lord. Ngai, ruo rũrĩa rwĩ bũrũri-inĩ we nĩ rũĩ, ruo rũrĩa rwĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi we nĩ rũĩ, we nĩwe Ngai. Thank you, Lord. Hitha kĩgongona gĩaku, we mũrĩithi mwene hinya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ngoro yakwa uka na tawa waku, ukewakie gũkũ gũkũ ti kwanyu, naguo hinya wothe wa gũkũ thĩ ĩno
ndũrĩ ũndũ wa gwĩka we oka Jesu tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega thũ itũ Saitani ona hinya wake Jesu nĩ ahotete na gĩkuũ gĩake ndũrĩ ona hinya ona nini nĩwe mũhoteku na mũhũthũ biũ tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ũkĩraga tene mbere ya andũ othe ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega mũtongoria waku nĩ Jesu Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake thĩno nĩ gathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega nawe wona wahotana mbara cia thĩno Jesu nĩ agakũhe thũmbĩ o nene gatũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩno tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ĩmũi ngoro yakwa ũka na tawa waku ũkewakie gũkũ ti kwanyu naguo hinya wothe wa gũkũ thĩno ndũrĩ ũndũ wa gwĩka we oka Jesu tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega thũ itũ Saitani ona hinya wake Jesu nĩ ahotete na gĩkuũ gĩake ndũrĩ ona hinya ona nini nĩwe mũhoteku na mũhũthũ biũ tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega nawe ũkĩraga tene mbere ya andũ othe ũhoe wĩtie hinya mahinda mothe tondũ wĩ mbara-inĩ ndũkanerigwo oya indo cia mbara na ndũkahotwo tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ĩwoi mũtongoria waku nĩ Jesu Kristo nacio indo cia mbara nĩ kiugo gĩake thĩno nĩ gathira ona matu-inĩ no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega wona wahotana mbara cia thĩno Jesu nĩ agakũhe thũmbĩ o nene gatũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩno tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega nawe wona wahotana mbara cia thĩno Jesu nĩ agakũhe thũmbĩ o nene gatũra matu-inĩ hamwe na araika na arĩa manahotana mbara cia thĩno tondũ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha
Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega itho itũ Saitani ona hinya wake Jesu nĩ ahotete na gĩkuũ gĩake ndũrĩ ona hinya ona nini nĩwe mũhoteku na mũhũthũ biũ tondũ Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega tuge Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega na ithuĩ Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega na ithuĩ mbere itũ Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega kĩgongona-inĩ Jesu arĩ mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega mĩciĩ-inĩ yanyu mbere yakwa Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega biacara-inĩ cianyu Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega mĩciĩ-inĩ yanyu Jesu arĩ mbere na wanĩrĩre Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ũkiumagara no kĩhũndũka Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ona rĩrĩa ũkomete Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ona rĩrĩa thũ ciarahũka Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ona rĩrĩa wĩhithĩirwo Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega ũkiumagara no kĩhũndũka Jesu arĩ mbere Jesu arĩ thutha Jesu arĩ mwena-inĩ mũrĩithi mwega haleluya tũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ ndĩrenda ũnyite igongona rĩaku rĩa ngatho rĩtarĩ mbahaca ũrĩnyiti ũguo no rĩrore na moko maku ũrĩrore haleluya ndĩrenda ũrĩrũthĩrĩrie ũrĩarĩrie ũrĩre igongona rĩrĩ nĩwe wagĩrĩire kũrutwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩwe wagĩrĩire thahabu ĩno nĩwe wagĩrĩire ndutĩre Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie igongona rĩa ngatho ĩno nĩyo yagĩrĩire ĩno nĩyo betha ĩrĩa yagĩrĩire ndĩmĩamũrĩre Jehova Bwana asifiwe sana tamĩrore ũguo thahabu ĩyo kana betha ĩyo tamĩrore ũguo mĩũrie nĩwe wagĩrĩire ndĩna ũhinga iruta-inĩ rĩrĩ ciumia ici ithatũ Ngai ahotanĩra rĩrĩ nĩrĩo igongona rĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũruta ndĩrehe haha akorwo nĩrĩo Bwana asifiwe sana ndũkĩrehe haha ithandũkũ-inĩ twarĩkia mwathani arogocwo tũheo kĩgoco haleluya haleluya kũndũ kũraya ihoya rĩakwa Ngai akaigua ndamwetereire okirĩrĩirie kĩnduta irima-inĩ rĩa mũgũi gĩkĩ kĩgaca
gaco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Ithuĩ tuge gĩkĩ kĩgaco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Ũtugi wako ti mũiganu hĩndĩ yokaga hinya wake na kerirĩria ũtugi wake tondũ arathimaga ũrĩa kwenda. Gĩkĩ kĩgaco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Na ithuĩ tuge gĩkĩ kĩgaco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Na ithuĩ tuge gĩkĩ kĩgaco nĩ kĩa baba nĩ tondũ nĩ anyambararĩtie kuma riri-inĩ ũmwe nginya ũngĩ aundĩti-inĩ nĩ Mwathani. Gĩtĩkũkirĩrĩria nginya Jesũ wakwa cokera mathĩna makinye mũthia yana ruo na gĩkuũ cikinye mũthia nĩ kũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũre na thayũ nĩkuo na Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ reke mũhikanie thĩinĩ agĩũka kũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke.
metage kana metage oedeo negakinya muico etuanana na kathio gwathio etuanana na kathio gwathio akanine raruona kera etuanana atheru theni magakena monana na mwendwa wao mamenya matigacoka kuona mathina mathiri tuonana na kathio gwathio tuonana na kathio gwathio akanine raruana kera tuonana ndeo theru ni makaina baro tare roinore na gotire mundu ngiuruwe igare othe merutona ania tuonana na kathio gwathio tuonana na kathio gwathio akanine raruana kera tuonana na kathio gwathio tuonana na kathio gwathio akanine raruana kera tuonana na kathio gwathio tuonana na kathio gwathio akanine raruana kera tuonana gutitoragio ni maundu maria tuonaga na maitho aria thingu maturaga ni tondu wa gwitikia Ngai aria arwaru riu ni maigera aria thĩni riu ni maigera aria marondetwo maigera tũtitoragio nĩ maũndũ arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa arwaru rĩu nĩ maigera arĩa thĩni rĩu nĩ maigera arĩa marondetwo maigera wapishangwe kwa Yesu. Inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu. Hallelujah. Ina
nĩ ũmĩthia gwakwa nĩ maciaro ndirondo ingĩ kiuga mwathani ũrogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani Jesũ maũra kĩmera nĩ njokagia ngatho na nĩ waroa makũnjoro Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania we mũnene we mũnene we mũnene wa magegania we mũnene we mũnene we mũnene wa magegania twagũtĩĩa twagũtĩĩa Inua Yesu, inua Yesu, inua
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Kila mtu makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kidogo. Makofi kidogo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ndipo kinyatilia Jehova ndaiguaga. Masiria nake atakumbuka. Yae na jomu majera inacia Jehova. Amweta ndake igwa nigira kumbuka. Yae motigatilia Jehova ndaiguaga. Masiria nake atakumbuka. Yae na jomu majera inacia Jehova. Amweta ndake igwa nigira kumbuka. Yae haleluya ndeithia ndora njira inacia kumbuka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Toinera Ngai witũ gua, tũgĩkagua kagua guoko. Ni Jehova rĩiga mũkĩigua tha wake. Thĩna moima thĩna mũgatha makarĩngĩ amaki-inĩ wake ndene. Haleluya ndithia ndũra njĩra-inĩ ciaku. Twĩkai ũguo guoko twambararie Ngai witũ nĩ ũndũ wa thikũ icio 21. Ndio arĩa kwa Baba ndĩndũra nĩ mũthingu. Waya thiku nĩ bora wa mũtũrĩre rĩrĩa ndĩ thĩna ndingĩona thĩna. Iyo arĩa kwa Baba ndĩndũra nĩ mũthingu. Waya thiku nĩ bora wa mũtũrĩre rĩrĩa ndĩ thĩna ndingĩona thĩna. Haleluya ndeithia ndũra njĩra-inĩ ciaku. Ndahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na ndahitha ndungata na ngombo cia wĩra waku moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria kĩgoco-inĩ. Nĩ thengio nĩ ũtungata ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe Jehova, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Kei tũikare thĩ na twana tũu tuma haha tuothe ta nĩ tũke, na nĩ nyendaga tũkoywo video wega. Nyonaga mũrorereirio andũ arĩa marainithia ciana icio, nyendaga ikoywo video wega. Twana tũu tuothe tuma haha nĩ tũke, ndute ũira na twana tũigana ũna twĩ hau tũnjikaragĩra mũtwe mũno. Na nĩ wega gwĩtĩkĩra, kana tiguo andũ a Ngai? Na ndiũĩ kana nĩ aciari makoma matũmĩte kana nĩ arimũ, no nĩ ngũkĩmenya ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩra tũrathime ciana citũ, na nĩ twĩgire nĩ tũrĩkunderagia maũndũ nĩgetha makaheo nao handũ maka perform. Ciana ciothe nĩ ciũke haha, angalieni na huku watoto. Ciana ciothe nĩ ciũke haha nĩgetha tũhoe, na nĩ ngwenda gũtigwo na kairĩtu gaka na gaka, na nĩ ngwenda kũmenya mamu wa gaka no. Nani alikugonga huku? Ulianguka? Ulikuwa umepanda juu? Sasa ulikuwa unafanya. Msiwe mnapanda juu, msiwe mnaanguka. Bwana asifiwe sana. Na kairĩtu gakahe kahĩndĩ retha
Ndiĩ kana gakĩrĩ ku. Ndakona nĩ ngũkamenya. Rugamai tũhithe ciana citũ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Pastor Lucy nĩwe ũkũhitha ciana citũ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ciana ici iririkanwo, oya microphone ũkamwena ũyũ wa kĩgongona nĩgetha ũmaririkanĩre guo. Ciana ciothe ona kau kenda-inĩ yaku gatoĩkaine ũke nako, ona korwo nĩ ga thikũ 2. Twana twerũ na tũirũ no ta tũmwe kwa Jesũ. Ngai nĩ gwakinya o ihinda rĩngĩ mũthĩnjĩri mwega, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi wĩ tha na wĩ thayũ, gĩa kũneana ciana citũ iria ũheanĩte thĩinĩ wa kĩgongona. Nĩ tũrĩ na arĩa tũtarĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, marĩ kũraihu na arĩa angĩ marĩ macukuru Mwathani, ona no kũrĩ marĩ mĩciĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ngai nĩ twakwambararia na twakwĩnyihĩria tondũ nĩwe kĩambĩrĩria gĩa kũhitha ciana Mwathani. Nĩ wathire Mariamu na ũgĩatha Jusufu makahithe Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũkĩmũtigithũkania na roho wa gĩkuũ na wa ũru mũthĩnjĩri mwega. Ona aya nĩ ũkũmahitha tondũ nĩ tũmategete kũrĩ we. Waiguire tha na ũkĩhitha Musa mũthamaki wa thayũ. Jehova Ngai rĩrĩa aikĩtio gakotoni-inĩ gathingĩtwo na rami, Jehova ndwamũtiganĩirie tondũ no warekire akũre na akĩongithio nĩ nyina mũmũciari. Ona amekuo Ngai ria rĩa nyũmba yaku mũthĩnjĩri mwega, megũkũra makĩendagwo nĩwe na makĩendagwo nĩ andũ mũthamaki wa thayũ. Roho wothe Jehova Ngai ũrĩa ũthinĩkanagia ciana mũthamaki mwega, nĩguo twaregana naguo ihinda rĩrĩ na tha ĩno. Roho ũrĩa waingĩraga arimũ makamena ciana kĩgongona kĩa ma, harĩ aya matikũmenwo kĩgongona kĩa riri. Ndametĩria favor yaku na gwĩtĩkĩrĩka. Ndagũthaitha wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki, tondũ nĩ ũkũmahitha nĩ tondũ wa tha ciaku. We ũtũũraga igũrũ, we ũrĩa wĩ hitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hitha ciana ici nĩ tondũ wĩ Ngai, mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ithuĩ twarĩ ciana ũgĩtũhitha Mwathani, na ũmũthĩ ũyũ nĩ ithuĩ tũramemerekia ngumo yaku. Ona aya mahithe makamemerekia ngumo yaku. Reke makũre na ihinya na ũgĩ na ũhotani wa kiugo gĩaku, makũmage ndamathia, magegagie nginya thĩ mũthĩnjĩri mwega. Ũguo nĩ wĩkaga kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya na marĩa tũtanahoya mũrĩithi mwega, tondũ ona arĩa marĩ nda cia manyina mũthamaki mwega, nĩ kũrĩ roho ũkaga kũmakĩrĩra nĩgetha nda ici ciume. Twaregana na kuma kwa nda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaregana na ciana kũrwara cinda cia manyina marĩ ũkaga kanitha na magagũtungatĩra, na ihinda rĩa kuohoka mohoke me thĩinĩ waku. Ciana ici yũkio kanitha-inĩ na ihotanĩrwo, cithome na ciũhĩge kĩgongona kĩa ma, marĩrĩrie bũrũri wao na andũ ao nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ njũĩ nĩ waigua tondũ nĩ ũiguaga. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi mũnene, marĩa itanakwĩra makoniĩ ciana nĩ ũmoĩ, tondũ nĩwe mũtheru na nĩwe mũthingu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ugai ciana citũ nĩ ndathime. Ciana citũ nĩ ndathime. Amen, amen, amen. Tiga kairĩtu gaka na gaka ka mother-in-law na karĩko kahĩ kau kangĩ ndirakona. Bwana asifiwe sana. Acio angĩ matigĩikare thĩ, kamũira tũkũmwĩta ihinda rĩngĩ, mũtigathiĩ nja, twambe tũrĩkie kiugo kĩa Ngai. Nĩ moke haha.
ndakona nĩ ngũkamenya ndirikane nyina wa ciana ici meha me gũkũ thĩ nginya ona gaka nĩ gakoragwo ho mũno mũno tũtũ tũtatũ na kahĩĩ kau. Bwana asifiwe sana. Hinga hau tũirĩtu tũtũ rĩrĩa tuoka kũrĩa kũngeithia wabici ũmũthĩ nĩguo ngũninaga mweri wa kanana kuma rĩrĩa ndanaremwo nĩ gũcira cira wa mwana ũyũ na ũyũ na ũyũ na kahĩĩ kau. 8 good months mokaga magaikara haha. Kujeni nimuonyeshe mahali tunakaga kwa ofisi. Gaka gokaga gaikara haha ugai ameni nako gaka kama thaini rũu gagoka gaikara haha mena bodyguard yao na kahĩĩ ona gaka gakoragwo ho. Gaka gakanjũria atĩrĩrĩ ako wapi Reverend Lecho na tuna miss ũyũ nĩwe koragwo spokesman wao. Enda umwambie asitutupe tena. Enda umwambie sisi hatujamkataa. Ngoiga Ngai Mwathani tarĩ niĩ ndĩramũrega. Bwana asifiwe sana. Nako gaka gakoiga enda umwambie aku Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩguo ngũninaga mweri wa kanana. Ciana ici cinjũrĩtie ciũria itaracokeka. Ngai tũhoere ciana ici. Ngai nĩwe waragia wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwa ciana. Andũ agima no mage kũria, andũ agima no mage kwaria, no wanahũthĩra ciana ici kũnguithia mũrigo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndirĩ ndamarakarĩra kana ngĩmorota, ona ndirĩ ndorota aciari ao kana arimũ ao. Nyonaga nĩ mũgambo waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ũrĩa ciana ici cianerirĩria we wĩ Ngai. Ũrĩa manoria we wĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩguo ngũtaraga rũcinĩ kĩroko ndona mĩeri 8 nĩ yathira kuma rĩrĩa ciana ici tũrĩte cinjũrĩtie kĩũria kĩu. Na tondũ nĩ wĩgocithagia wĩgocithia maũndũ-inĩ mothe. Ũtungata ũrĩa monaga thĩinĩ wa Reverend Lecho twaya gũkorwo tũtiwonaga no nĩ mawonaga. Ndamagaithĩria ũtungata, ndamagaithĩria hinya mwerũ itarĩ no hinga kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoiga ciana ici nĩ ndathime na ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũrĩmĩ rũrũ wanatũma rũnjirithie ũnyinyi-inĩ wao. Ndũkanareke rĩĩtwa rĩaku rĩconorwo, ndũkanareke rĩĩtwa rĩaku rĩconorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtũcirithagia na ciana iria tũciarĩte, ũtũcirithagia na kiugo gĩaku. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte njĩtĩkie atĩ ti itherũ wĩ Ngai, nĩwe waingĩrire kanua-inĩ ka ndigiri na ĩkĩaria. Andũ agima manaria ũru, andũ agima twanorota, twanoiga ũrĩa gũtarĩ, no wanaingĩra rũgoco-inĩ rwa ciana cikoria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ciao. Ndamahitha na ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge simkae pale. Na sasa msio mnauliza maswali za zingine, sawa? Si tumeongea? Bwana asifiwe sana. Na nĩmandehagira thwiti. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 12 mũraini wa kanana. Nĩtwakinya hau. Haleluya. Nĩtwakinya hau. Na ciaria ciana acio nĩngwenda kũmona, nĩngwenda kũmenya ndĩmorĩrie kũrĩa wabici nĩ inyuĩ mũtũmanaga nĩgetha tũ confirm kana nĩ Ngai katugo Pastor Lucy. Haleluya. Ndirĩ ndona mũndũ mũgima wa kũnjũria kĩũria ta kĩu, no Ngai nĩ ahũthĩrĩte ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kanana, na haha nĩho tũrĩ. Na niĩ ngĩkĩigua maũndũ macio, no ndigana kũmenya gĩtũmi kĩamo. Ngĩcoka ngĩũria ũũ atĩrĩrĩ, Mwathi wakwa, kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa maũndũ macio gũgagĩkinya? Cokiai na hinya, gũgagĩkinya? Haleluya.
nake agikiuga atiri wega waku no withiire we Danieli amu ndeto icio nĩ hingĩre na igacinĩrĩrwo mũhũri nigetha cikare o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro o hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10, andũ aingĩ nĩ magetheria mathirwo nĩ gĩko. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre gĩko kĩa ũru Ngai arogũtheria na wĩtherie. Mwĩre na hinya gĩko kĩa ũru wĩtherie na Ngai agũtherie. Gĩko kĩa ũhinga wĩtherie na Ngai agũtherie. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mekũhota kwĩyerũhia magĩe na ũhonokio mwerũ? Nĩ aigana mekwenda kwĩyerũhia magĩe na ũhonokio mwerũ? Ũtugi-inĩ ũrĩa tũrorete nĩ ũrabatarania ũkerutĩra ũira no keĩta mũcemanio wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Wĩyerũhĩrie ũhonokio, wĩyerũhĩrie mĩkĩre ya maũndũ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ na maikare ta makumuthĩtwo haleluya. No rĩrĩ andũ arĩa aganu magakĩrĩrĩria o kwaga, na hatirĩ ona ũmwe wao ũkamenya gĩtũmi kĩa maũndũ marĩkũ. No andũ arĩa ogĩ nĩo Ngai aromũhe ũgĩ. Ngai aromũhe ũgĩ ũrĩa arĩtie thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩake itheru rĩa Thaburi. Ngai aromũhe ũgĩ wa kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ mo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũhapenirie mũthĩ ndathikĩrĩria gĩthomo gĩothe kĩrĩa mũthomire kuma rĩrĩa mwambĩrĩirie, na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrutire: kwaga kuorota. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkorote. Ũndũ ũtoĩ ũhoro waguo tigana. Mũndũ ũcio mũriganĩtie ndũkae kũmuoro. Hau na gĩtũmi kĩa Ngai. Mũndũ ũcio mũikaranĩtie hau na gĩtũmi kĩa Ngai. Na ndũkairio ngoro nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe ũgĩ nĩgetha mũkamenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio. Danieli nĩgetha aheo ũgĩ, na nĩ tũthomete ibuku rĩa Danieli na no tũrathoma. Ririkana ambire kwĩruta rũthiomi rwa Kĩbabyloni. Matoĩ kũndũ magatigĩrwo wabici ya ũthamaki nĩ Nebukadinezaru. Matioĩ. No ihinda rĩa Nebukadinezaru gũtuo nyamũ mĩaka 7, Danieli akĩigwo kĩhingo-inĩ. Shadraka na Meshaki na Abednego magĩkorwo marĩ arori a mawĩra ma nyũmba ya mũthamaki. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wathugundire ũru mahinda macio 7 magĩgathira. Nĩ tondũ nyũmba yaikarĩtio nĩ andũ Ngai athurĩte na Ngai amũrĩte. Danieli arĩ watchman. Acio angĩ ona kũngĩokire andũ maracuka mũthamaki ũru, ũmenye nĩ maiguaga tondũ nĩ merutĩte rũthio. Katiguo twathomire tũkĩigua. Matierutaga rũthiomi nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũrangĩri wa Babuloni. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka Nebukadinezaru mahinda macio 7 aikarire gĩthaka, Danieli nĩwe warĩ president. Acio angĩ nĩo marĩ ma vice president. Bwana asifiwe sana. No ndũngĩtaũkwo, no ũtaũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Na rĩrĩ, nĩ gũkagĩa ihinda rĩa matukũ 1290
kuma hĩndĩ ĩrĩa mahaki ma njino magathengio matige gũcoka gũcinwo, na ithenya rĩamo harehwo kĩndũ gĩa thahu kĩrĩa kĩngĩtũma bũrũri ũkire. Rĩrĩa mũngĩona kĩrĩa gĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, ariũ na arĩa ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ahoi Ngai nĩ marahũke. Moko maku nĩ matheru. Tarora moko maku ũguo. Moko makwa uga nĩ matheru. Moko makwa nĩ matheru. Rĩrĩa ndamambararia na igũrũ kũrĩ Ngai, Ngai ũrĩ rũthagĩrĩria kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Namo maũndũ marĩa ndambararĩria moko makwa, Ngai ũkamahingia tondũ wĩ Ngai. Hallelujah. Bũrũri witũ ndũgũkira ihoru. No ũndũ ũyũ wĩna ruo na wĩ thĩiniĩ mũno. No bũrũri witũ ndũgũkira ihoru. Na niĩ nawe moko maitũ matikũnyitĩrĩra arĩa aiti thakame, ahoi mĩhianano. Moko maitũ matikwambararĩria ageri ngero tũmerekerie kĩrathimo. No mokire na njĩra ya ũhonokio tondũ nĩ Ngai ũhonokanagia. Mwathani arogocwo. No bũrũri harĩa ũkinyĩte, makanitha harĩa makinyĩte, matigũkira ihoru. Bwana asifiwe sana. Gũkenarĩ nĩ ũrĩ ũgĩeterera nginya rĩrĩa matukũ magathira 1335. No werĩ wĩthiĩre nginya o hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro amu thomai wega amu na rĩrĩa matukũ macio haleluya. Tareke tũthi kahora tondũ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria tũharũrũke. No werĩ wĩthiĩre, ugai ameni, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro amu nĩ ũgeka atĩa? Na rĩrĩa matukũ macio magathira, ũkorwo ũrũngiĩ harĩa ũtuĩrĩirwo hatuĩke igai. Rũgamai na igũrũ. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai, harĩa ũnduĩrĩire hatuĩke igai rĩakwa, nĩ njetereire kũhona. Harĩa ũnduĩrĩire hatuĩke igai rĩakwa, nĩ kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Nakĩo kĩndũĩrĩre, ũhotani waku woneke, ũtonga waku woneke, hinya waku woneke, tondũ haha nĩho nduĩrĩirwo na nĩho nduĩte, nĩho hegũtuĩka igai rĩakwa. Nĩho hegũtuĩka igai rĩakwa. Haha nĩho nduĩte. Haha njiguaga mũgambo waku. Haha njiguaga kiugo gĩaku. Haha ndathimagĩrwo. Nĩho nduĩte, hegũtuĩka igai rĩakwa. Ndinegaĩra thĩ ĩno yothe. Ndegaĩra kĩgongona gĩaku. Ndegaĩra haha thurĩte. Ndegaĩra haha nyamũrĩte, hatuĩke igai rĩakwa. Haha nĩho ngũgĩra nyũmba yakwa. Haha nĩho ngũgĩra mĩgũnda yakwa, tondũ nĩho igai rĩakwa rĩrĩ. Haha nĩho ngũgĩra ngari ciakwa. Haha nĩho ngũgĩra ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩho igai rĩakwa rĩrĩ. Nĩ aigana maretĩkania na niĩ ũguo ndĩroiga? Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ. Na uge nĩ ndĩretĩkania na ciugo icio, atĩ haha nĩho igai rĩakwa. Ndũkĩyugĩre na kanua gaku.
igai rĩaku nĩkĩ wĩrirĩirie ndũgwete kĩrĩa wĩrirĩirie gĩkorwo kĩrĩ igai rĩaku ndũgwete niĩ itakĩũĩ akĩrĩ o moko ngũkwambararĩria ngũrathimĩre igai rĩu rĩaku ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ TV-inĩ igai rĩaku ũkĩũĩ nĩkĩ ũrabatara harĩa ũrũngiĩ nĩ hatheru na nĩ haamũre ũgĩe na kĩhurũko tondũ matukũ ma ũru marorete gũthira matukũ ma mbara nĩ mathiru ũkorwo ũrũngiĩ harĩa ũtuĩrĩirwo hatuĩke igai rĩaku haha ũrogaya igai rĩa muoyo wa tene na tene ũrogaya igai rĩa ũtorania Ngai ũtũtoranĩrie tũgae igai rĩa ũgitĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgae igai rĩa ũtonga mũnene na hinya mũnene tũhote kũhunjia kiugo gĩaku haha niho igai ritũ rĩrĩ haha niho hinya witũ ũrĩ twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga haha niho hatwagĩrĩire mũno haha niho tũtuĩrĩirwo haha niho hatuĩtwo hatuĩke igai ritũ mũthenya na ũtukũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ambararia moko maku wega ũmenyo na gũtaũkwo nĩ ciaku ũgĩ nĩwe ũheanaga haha tũrũngiĩ nĩ hatheru haha tũrũngiĩ nĩ hatheru niho ũtwamũrĩire hatuĩke igai ritũ niho twamũrĩire hatuĩke igai ritũ ona ithuĩ niho tweyamũrĩra hatuĩke igai ritũ hinya wa gũtoranio ũriumaga haha hinya wa kũhotana ũriumaga haha haha nĩ harĩ tũhithaga rĩrĩa kũrĩ ũgwati rĩrĩa kũrĩ ng'aragu nĩ harĩ tũhithaga to niho hatuĩtwo hatuĩke igai ritũ he andũ aya gũtaũkwo mwathani he andũ aya ũmenyo na ũũgĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ thengio nĩ gũtwamũrĩra handũ haha nĩ thengio nĩ gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ ũndũ wothe tũrĩkwĩragĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ũrĩtũiguaga na ithuĩ tũtigũgĩtukania haha tũrũngiĩ niho tũtuĩrĩirwo hatuĩke igai ritũ twoiga nĩ twetĩkanĩria twambararĩtie moko maitũ na igũrũ atĩ haha tũrũngiĩ niho tũtuĩrĩirwo hatuĩke igai ritũ niĩ haha ndũngiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru niho nduĩrĩire hatuĩke igai rĩakwa niho nduĩrĩire hatuĩke ũgitĩri wakwa niho nduĩrĩire hatuĩke ũgima wakwa wa mwĩrĩ nĩ thengio Ngai thank you Lord tumũra kanua gaku wĩre Ngai haha nũngiĩ niho wanduĩrĩra hatuĩke igai rĩakwa nĩ ndetĩkania na kiugo gĩaku o ciugo hũthũ thank you Lord thank you Lord haha tũrũngiĩ mwathani niho tuĩrĩire athuri aya hatuĩke igai rĩao niho tuĩrĩire atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi hatuĩke igai rĩao haha tũrũngiĩ rĩrĩ nĩrĩo igai ritũ thina yothe ona yagaywo migunda yothe ona yagaywo Jehova na ũtonga wothe ona wagaywo haha niho tũtuĩte hatuĩke igai ritũ thank you Lord thank you Jesus igai rĩa haha Ngai rĩakwa nĩ ũrĩoĩ igai rĩa andũ aya nĩ ũrĩoĩ igai rĩa kĩgongona gĩaku nĩ ũrĩoĩ igai ritũ nĩ haha na kũu nja no kwage gũtũigana no haha nĩ hatũigane thank you Lord thank you Lord
Ngai tuhe kihuruko kiega haha igai ritũ rĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita sadaka yaku na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Ngai haha ũtũtuĩrĩire hatuĩke igai ritũ, tũtiũkĩte moko matheri. Nĩ tũrĩ na magongona ma ngatho, nĩ tũrĩ na maciaro ma mbere, nĩ tũrĩ na icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera. Tũteithie kũruta indo ici tũkenete na tũrute ũrĩa ciagĩrĩire. Tũrathimaga na indo nyingĩ no nĩ tũremagwo nĩ gũcicokia nyũmba-inĩ yaku. Tũiguĩrĩre tha tu oro ũguo tũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rehe indo cianyu. Na nĩ ngwenda mwarimũ wa Sunday School mateithanie na Pastor Lucy moke nĩ tondũ wa kũhoera t-shirt ici cia ciana arĩa tũtahete Sunday nĩ kũrĩka itarĩkĩte, na tondũ ciana no citũ no nginya nao makĩririkanwo. Ciana ici icoke, mũrimũ nĩ ũĩ ciana cia gũkũ ciothe na nĩ ũrutaga wĩra mwega na Ngai akũrathime. Watoto wote wakuje hapa mbele na mwalimu wa Sunday School kuje. Edire masiade iria dana isa na miguruko ya deno kariganero rira karikia rugendo rwakwa ruthethi akweri mundu toidoi ti wega ndatũire itoĩ na ndiaĩndioi na ndiamenyaga tĩrio tũrutĩire oke tũcarie nĩatũcarĩtie agatuona nake Saitani nĩehĩtĩte tũtikainũka na Jesu na kweri mũndũ toĩ ndoi ti wega ndatũire itoĩ na ndiaĩndioi na ndiamenyaga tĩrio na gĩkeno ndaririkana gĩikaro gĩakwa igũrũ Roho Mũtheru nĩamenyithĩtie ĩtigarĩte hanini. Haleluya na kweri mũndũ toĩ ndoi ti wega ndatũire itoĩ na ndiaĩndioi na ndiamenyaga tĩrio Thank you. Nginya tũnyitĩtwo nĩ tũthia Sunday School, Pastor Lucy. Kamũkire na tuothe na inyuĩ. Tuothe no twitũ. Niĩ ndona ta tũgũcoka ndũnyũ. Gatirikana tũngĩcokithia. Karĩa tũtangĩhe nĩ karĩa gatarĩ gaciare. Kana tiguo Pastor Lucy. Rũu nĩ ruo rũciũ.
ruo muthi na rucio na matuko maria maroka gĩũke ũhoere t-shirt ici nigetha nĩ nyinyi ndona ta ciĩ nyinyi no arĩa moire Sunday matigakĩoe. Mtu mwenye alichukua Sunday asichukue mara mbili, na ukidanganya kwa Mungu utaenda kwa Shetani ukurulie madhege. Kana mwalimu meraga atia unaguo meraga sinasikia Kiswahili ya guka ni ile ya kutoeng, lakini si mnaelewa? Si mnajua na wapenda haya kila limeti tishio. Nguo ici nĩ gatani mũthemba ũrĩa mwega thĩinĩ wa ciana. Arĩa makayaga ũtukũ maciĩkĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ matigakaya rĩngĩ. Arĩa matũraga marĩraga gũtarĩ gĩtũmi maciĩkĩra matikarĩra rĩngĩ. Arĩa maringagĩrĩrio gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai matikaringĩrĩrio rĩngĩ. Ndaciamũra na ndacitheria hetwo rũtha nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ. Ndaiga nĩ nyamũre ikĩhumbwo nĩ ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩgongona gĩaku kĩa Theophilus Church Jatha-inĩ gĩciamũkĩrĩte na ngatho. Harĩa ciumĩte ũrĩa cirutĩte ndakanage gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumbo na gĩa gũtuga wĩra waku. Mwaramĩrie mĩhaka yake ta Jefethu na makĩrio mũhingĩrie kwĩrirĩria kwa ngoro yake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwalimu ndũgĩũke haha. Na ithuĩ tũtingĩambĩrĩria nao marafiki wangu. Au marafiki wa bishop wako? Ama nyinyi wote ni marafiki? Okay, sawa. Leo isi cia iroragwo atia Pastor Lucy? Ndio ni rastiboni wako ya university. Ndio nĩ tũkũrire kũndũ kũngĩ no tuonirio nĩ naku, lakini wenye walichukua Sunday wasichukue sawa sawa, na wenye watakosa Sunday watapata. Tutajua ni wangapi. Ndukimenye uyu no mwalimu wanyu ndagĩũke haha karagĩtigĩra arimũ a Sunday school meha. No mwalimu ũcio roya guoko mwanake. Ninyi mũramenya ciana, kujeni hapa mbere, msiogope. Na ninyi mũi ciana cianyu tatu nĩ tũnini anga mũno. Reke mekĩre ebu fayo tuone. Ciana nĩ igwĩkĩrwo na mũcitoe tondũ ndogima twameheire makĩruta marutĩirio gũkũ kanitha. Aya maũndũ marĩa manyonagia rĩ one good. Mto tudogo kabisa. Sasa ukivalishwa unaenda na nyamaze. Watoto wavalishwe, usiwe na haraka. Lakini watoto msitoe, mnasikia? Akina shostu tuliwapatia wakatoa wakaficha kwa bag. Hata Pastor Lucy alificha yake. Julie, usitoe. Watoto wavalishwe na tukamekele gĩko ndũrĩ mwalimu. Kazi nimepatia walimu na mfae mzuri. Itakutosa, hebu wewe jivalisha hapa Julie. Wewe ni mkubwa, nione kama unajua kujivalisha. Hamwe na ciari yakwa kwende
Wale wakubwa wajifalishe akani kadogo kwa huyu. Nowe ndutariuguo arata kothe aria twendaine hamwe na ciari akwa wĩtĩkĩũka matiganĩrie nowe ndũtari ũguo nĩ wega mwathani merire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha nĩ wega mwathani merire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha arata kuothe arĩa twendaine hamwe na ciari akwa wĩndĩkĩũka matiganĩrie nowe ndũtari ũguo nĩ wega mwathani merire Samueli ndũtĩagĩra Kuja hapa, valia hapa. Ndegakagwethaga Pastor Lucy. Ndegakagwethaga. hĩndĩ ya ikeno na ya maithori ũrogĩkumagio rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo nĩ wega mwathani merire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakinda ngamũinĩra igũrũ ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakinda ngamũinĩra igũrũ nĩ wega mwathani merire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ nĩkĩo ndirĩkĩha nĩ wega mwathani merire Samueli ndũtĩagĩra andũ maũthĩ omoka Hata hao wamebeba wapatie zenye ziko. Samueli wakuo na thutha wa mwaka nĩ araiaraihagĩa o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga o mwaka Hanani athiaga gũtwarĩra mwana Samueli wakuo na thutha wa mwaka nĩ araiaraihagĩa o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga ikĩoneki gĩa
kuraiya raiya Hanani arayageria Samueli gakuo kioneki giaku raiya raiya Hanani arayageria Samueli gakuo o mwaka Hanani athiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiarayagia o ũrĩa Samueli athiaga gĩkũraga kĩoneki gĩaku raiaraia Hana nĩaraiagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiaraia Hana nĩaraiagĩria Samueli gakuo kĩoneki gĩaku raiaraia Hana nĩaraiagĩria Samueli gakuo. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Watoto kwani wameenda nje? Si warudi hapa wakuje tuwaone na tumahurire ruhe. Watoto wote wakuje hapa. Mwalimu aratuhete namba nyinyi. Ona nindirongereire ndoiga ciongererwo ingi. Tureretwo ciana 70. Ndona iguru igana. Na nĩ haga ciana ta cigana ona ũguo. Nĩguo nĩ igũka ingĩ 10 no saici mũkũheana. He kana kahoera sister yake na gatingĩhoya koimwo. Kangĩkĩhoya kanitha koimwo rĩ nĩkũ kũngĩ kangĩheo. Kwa hivyo wewe umeombea sister yako ako grade 5, utakuja kwa ofisi ndivyo tujue ni ngapi zinahitajika. Na Pastor George toke tutinona na ndake nione athuri a kanitha mwaigua gwĩti shati mũka mũkuĩte ciana. Ngai arathime athuri a kĩgongona gĩkĩ mahũrĩre irohe. Mũkage ũguo kana tiguo nĩtuona ũrĩa tũrĩnyitukagia ciana na athuri. O nĩ nene. Okay. Ko sawa. Ugo no t-shirt ta 20 uguo. No icio nĩ mũgũkĩheana sizes nĩgetha ningĩ tũtigakirehe nene. Mũtikĩrũgame muge ciana citũ irathimwo. Mabararĩri moko ciana citũ mũrorathimwo nĩ Jehova. Mũrotungata Ngai ũrĩa we. Na mũtũrio nĩ Ngai ũrĩa we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mahũrĩre irohe na mũmere nĩ athaka. Semeni asanti watoto. Amen. Mungu awabariki sana. Acio matigara nĩ mũkuona mwalimu na Pastor Lucy nigetha tumenye ũrĩa mahana. Niĩ ngũkinyia hau na Ngai amũrathime. Welcome Pastor Lucy nigetha thiĩ na mbere na hau hangĩ. God bless you. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Pastor Lucy wanĩrĩire ũhiki maita maigana? Wa mũico nĩ niĩ ngwanĩrĩra. Rũgamai. Twĩna ũhiki mũthenya wa Saturday na nĩ ngwendaga mũndũ ũrenda kũũrũgamia oke haha thaa ici ũheherere gĩtũmi kĩa ũhiki ũcio ũrũgamie. Na angĩkorwo nĩ worĩtio nĩ irũngũ mbere na tiwi areka ũhiki nayo kamenya ndũkinyanĩirie ithimi ya ũkoya material gwake ũrĩa ũkinyanĩrĩtie ithimi cia gũkorwo wife material gwake mũciĩ nĩwe areka ũhiki na kĩ kana tiguo. Ũguo ndũkaigue thĩna na ndũkaigue ũru. Ũngĩkorwo wĩna kĩgiria o gĩothe kĩngĩtũma ũhiki ũcio ndũkanyitithanio wĩna kĩo, tiga ũrũgamĩte andũ acio angĩ othe maikare thĩ.
ndaiga andũ maikare thĩ mũthonika wĩna kĩgiria atikaba ũgĩkumĩrĩre oka wĩ wĩra tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ũkire na ũkire biũ nginya Jesu akagĩra kani mwambie kata mwingi nĩ ũronekire ndwagĩrĩ ũcio tũgeka ũhiki Saturday nĩwe wagĩrĩ tanĩrĩra na thauti ũmwe na nĩ ũmwĩre we ndũrarĩ waibu material we manĩkĩ ũtanonekana waibu material ũrĩa ũkanyitithanio na Mr. Irũngũ Junior niwe tukeyonera muthenya wa Saturday no ndũngĩ thĩinĩ wa marũa marĩa ndarĩ namo mbere ma Theophilus Church makũnyitithania kĩhiko na magũthikana makome marũa maita maigana no hau hagũthika kaĩ nĩ nganjaga mũthenya no tuku na niĩ ndaraga hathara gũthika mũcirika ndikenaga na ndionaga ũndũ wa kuga marũa macio tondũ nĩ makanjĩtwo kanitha gĩkanjwo na kwĩ process itararĩkĩtie rĩrĩa ndonire nĩ ngũhingĩrĩria ciana ici maũndũ nĩ ndarĩnjĩstĩte kanitha ũngĩ certificate ya ũtukũ mwega ti ũtukũ ĩtagwo moving altar ũcio nĩwe ũgũkorwo wa mbere kũnyitithanio na marũa ma moving altar church tondũ macio ti mahingĩrĩrie nĩkĩ ũguo certificate ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩnyitithania Irũngũ Junior no yakwa nĩ harĩa mũthuri mũgĩ ndekaga atĩa heugai ũrĩa kwĩragwo ona no heragwo ũndũ ũngĩ atĩ ndamĩa maikĩ nĩ njũĩ hau nĩho mũretigĩra kuga to mũrĩ ahonoku nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku na harĩ ũndũ mũtangiugĩra kĩgongona-inĩ to tũrĩ ahono ũguo thĩinĩ wa kĩgongona gitũ kĩa Moving Altar Church document ciothe ciĩgiĩ thirikari hatirĩ itarĩ nayo ndĩmwĩtĩkĩrie kũnyitithania mohiki na magongona marĩa mangĩ mothe mabataranĩtie no magũthikana no kũrĩ makorwo mandĩkĩtwo nĩ ngoragwo njĩkĩrĩte X to niĩ ndikũmũthika ndĩramũthika njinũragea ta njĩra rĩu ũthikĩte andũ othe rĩcinũra ũgoka kanitha-inĩ ũgoka nĩ mũndũ wa gũcinwo kana mũndũ wa gũkũma nĩ hendaga andũ ũngĩkũ ĩni so ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio Irũngũ nĩwe ũgũtũhingũrĩra na njĩhia nĩwe ũgũtũhingũrĩra nĩ twamenyerire Irũngũ nĩwe ũgũtũhingũrĩra na Moving Altar Church document ciothe ciĩgiĩ kĩhiko na magongona mothe ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ ndona hatirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩa na kĩgiria wagĩa na ũndũ wa kuga ndũkanyitithanio ũhiki na gĩkoragwo arĩ kĩama ũhiki kwaga kũhingwo tau niĩ ndingĩtangatha ũhiki wakwa ona mũngĩenda niĩ ndirĩ mũngĩkora nĩ nyitithani niĩ wakwa ndingĩka atĩa niĩ ndiroiga wakwa niĩ ndiroiga waku niĩ wakwa ndingĩka atĩa no acio angĩ manyanagĩrĩra na hinya ngoiga hena mũndũ wĩna kĩgiria Bwana asifiwe sana ũguo hatirĩ mũndũ wĩna kĩ hatirĩ mũndũ wĩna kĩgiria ũhiki ũcio nĩ warĩ no kanyitithanĩrio kũ nĩ mũgoka Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ mũnyitĩrĩire mwanake ũcio wega na nĩ tondũ nake nĩ anyitĩrĩire wega indo ta video kamera gũtirĩ kĩndũ akarĩha ũguo indo ciothe nĩ tũkũrũgamĩrĩra nĩ twaririe na Ibro ũhoro ũcio na tukiuga kũrĩ andũ tangĩhota kũrĩhia kamera kũrĩ andũ tangĩhota kũrĩhia video akĩgongona gĩkĩ ta njĩra ta rĩu ngĩra Irũngũ Junior atĩ arĩhe 30,000 harĩ ũndũ tangĩhotekeka so ũguo maũndũ macio mothe meho video ciĩkuo ũhiki ũkoywo live tondũ onake ainaga live kana tiguo
ithe ti wega guteithia mundu hindi yake yakinya uguo na andu a kamera ciothe na andu a murata wa Ngai TV othe na Theophilus tondu ni gukorwo yarikirira maundu mothe maria ndirenda tugakorwo ku tugakorwo guku Ngai amurathime na mwike wega. God bless you. Amen. Onawe Ngai akurathime. Ukirai na iguru turathime ndungata ya Ngai. Archbishop John Gethire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Mwenditheriai matuko mega, twakwendithĩria matuko maingi ma thayu na kirathimo ona magikeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Kei tuikare thĩ. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũmũthĩ Sunday ũmũthĩ nĩo Paul Jehia areĩta mũyuthi na Sunday wengĩ agakorwo mundu wina family kwenda-ini kwa Ngai. Koguo mũyuthi wothe we wĩ gũkũ akorwo ndũrĩ na makoro ndumĩre haha tugere mũyuthi witũ kwa heri nigetha naho hau aima tukirore hihi kana nĩ ũgũgĩcoka. Wanayuthi karibuni sana. Wanayuthi wote akina Rusikabu inyuothe mutige kwenda ndimwite na maritwa ukai haha mbere wanayuthi. Wanayuthi wote na ndiraiga wanayuthi nginya Wanjikũ wa Ndegwa karibu sana tondu ndũrĩ wegeria mũciĩ no korwo hihi hĩndĩ wengĩ nĩwe next. Wanayuthi karibuni sana. Hallelujah. Ayuthi acio nĩ ega na arĩa angĩ matarĩ ho akina Nding'ũri akina hao wengine mnajua hawako si ndio? Mũkugĩra mũyuthi wanyu kwa heri na kĩ na rwĩmbo kana na kumwĩka ũguo mũkwenda kũmugĩra kwa heri na kĩ Kĩmani ndũkĩmatongorie na Waithaka ndũkahĩtũkĩrĩrwo nĩ mbathi ĩno hĩndĩ ĩngĩ. Hallelujah. Anake a kĩroho magakena mamuona. Anake a kĩroho magakena magakena mamuona. Anake a kĩroho magakena mamuona. Anake a kĩroho magakena mamuona. Inakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Airĩtu a kĩroho magakena mamuona. Airĩtu a kĩroho magakena mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Nakĩo gĩkeno kĩao kĩiganĩre mamuona. Arĩa tũmũgocaga tũgakena twamuona. Arĩa tũmũgocaga tũgakena twamuona. Nakĩo gĩkeno gitũ kĩiganĩre twamuona. Nakĩo gĩkeno gitũ kĩiganĩre twamuona. Arĩa mamũregire makarĩra
kinene mamuona nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene oiye kinene mamuona nakĩo kĩrĩro kĩao kĩnene mamuona. Ngai amũrathime tigai gũikara thĩ. Na inyuĩ mũrenda gũikara thĩ. Andũ a Ngai mũtirona Maria, mũtirona Wanjikũ, mũtirona Kĩmani, mũtirona mwarimũ. Kwanza mwarimũ we mwĩna wa ithaka inyuĩ ai hapana. Mũtirona Lucy, nĩmũrona Kamau, nĩmũrona Babri, guoko igũrũ, ani guoko igũrũ, inyuothe guoko igũrũ, mũtiramona? Ugai marathimwo na mone andũ. Na muthenya wa Saturday akorwo ndũrarũgamĩrĩra ũhiki, mĩcibi ya Asha ĩ harĩa mĩingĩ yũkire ũmũthĩ mũkekĩra akorwo mũtirĩ na gĩkoro nĩgetha mugĩre njĩhia kwaheri. Ngai amũrathime, karai thĩ. Haleluya. Na arĩa matarĩ kuo nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Haleluya. Andũ a ngwatanĩro mwĩkũ, mwĩna makoro mũkuga ndaroka Ngai, tokai mugĩre mũyuthi kwaheri ngwatanĩro ya Thursday na rwĩmbo. Atumia kĩroho magakena, magakena mamuona, arĩa mamumenyire magakena mamuona, arĩa mamumenyire magakena arĩa mamumwendete magakena
Ngai amũrathime nĩ mwaki mwega wa ngwatanĩro. Ngai amwĩke wega. Athuri mũtiũke mũkaribishe mũthuri thĩinĩ wa department ya athuri mũnyitanĩte na atumia arĩa mahikĩte. Kunyonaga mathina nĩ bũrũri wa thĩ, ngeciria kuma thĩ. Athuri atumia aya matigiũke, atumia athuri aya matigiũke arĩa me gũkũ, no ndariri atumia othe mena athuri magiũke, tũkĩũra kamu mwanake ũyũ tũkĩmwĩraga tuwa magendo nĩ wa Emmanuel. Athikĩrĩrie ciugo iria ũrerwo nĩ athuri na atumia, nĩ tondũ no maandĩko ma Ngai. Rwĩmbo nĩ kũhunjia kerĩ nĩ 395. Arĩa mena ibuku rĩa rwĩmbo twambĩrĩrie. Gĩthomo nĩ kĩnene nguĩte ngĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma, rĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa uri. Marũgendo nĩ rwa thĩna, rũrũ nĩ rwa mathĩna, nĩ njũĩ nĩ mwaigire mũtigetigĩre thĩ kana mũtuĩke cionje twĩkai njamba cia marũgamai na hinya ta thigari cia Jesũ mwena ũrũmwe no camba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe oreire ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega kana arĩa aremi Ngai rĩao no mwaki ona to acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyai Ngai rĩake no mwaki oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩno Ngai rĩake no mwaki Jerusalemu njerũ mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani aigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru. Mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwa ĩtũũraga yetereire, nĩkĩo ndaimire thĩ ĩno na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma, noguo thĩ ambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. Tigwo iwegarata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ, gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩno ndĩna igai rĩa muoyo. Karumbeta ka mũico kehakuhĩ kũhuhwo, mũndũ nĩagacenjia aikare thĩinĩ wa ma, Mwathani nĩacokete gũcirithia thĩ yothe. Rĩrĩa thĩ yamenyire nĩndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma, naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. Tigwo iwegarata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njerũ, gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩno ndĩna igai rĩa muoyo.
Jesu mwino rumwe no sapa adu masoka duda diria mathie kwa ngoma muohebu oreire ndina kĩeha nĩ andũ arĩa gũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega igai arĩa aremi Ngai wao no mwaki. Icio nĩcio ciugo iria wendithĩrio nĩ athuri na atumia. Ngai amũrathime mũkĩamũkĩre ũtũũro ũcio mwerũ. Thank you. Muno na mwike maundu mega na motugi. Ndamaka nĩ kuona atumia ahiku makiregera ite-inĩ. Ndarigwo kaĩ tondu nĩkĩ kwani ikonini makĩrĩte 10 oi kwĩna ituge ingĩ cia hinyama iria cieragwo nĩ karuruma ikamenya Jesu nĩ watwĩtĩkĩria karuruma matarĩ rũtha marahoya. Ituge cia goro na cia bata umirai haha. Atumia a ndigwa, athuri a ndigwa na arĩa marĩ oiki. Hallelujah. Wimbo 175. 175. Ona ndona thĩna rũgendo-inĩ rwakwa Ciarina rata ndikaruma mũndũ tigwa ina thayũ ndorete matu-inĩ mĩnoga na thĩna ndakinya matu-inĩ ndĩkahurũka kĩambĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwakwa arĩ na makiuga ndigatiga Jesu na wacũthĩrĩria thutha wa gũkĩona mĩago ya gũkũ thĩ na kĩeno cia thĩ ĩno rũgendo-inĩ rwakwa rwa mathĩna maingĩ ngoro yakwa tiga kwĩrorera thĩna arĩa meroreire makĩũrwo nĩ muoyo ng'aragu na nyota na mĩnoga mĩingĩ kugaya ikeno cia matu-inĩ aota mara-inĩ na magerio maingĩ rũgendo-inĩ rũrũ rũkagathĩrĩrio urũke gĩtĩ-inĩ hamwe na Jesũ. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno makĩria. No rĩo takinyĩtie mĩaka igana 60 nĩ mĩnini na inyuĩ. Ona tikava mũkiuge 70 60 mena megutha. Kwoguo ona acio arĩa matakinyĩtie mĩaka 70 mangĩona mũndũ no mekũhoerwo na manyitithanio kĩgongona-inĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na matugi. Ihinda rĩrĩ tũkũhe ciana citũ ciũke nĩ ũndũ wa njehia nĩgetha atungatĩri moke mamwendithĩrie kĩrathimo. Ciana citũ. Hallelujah.
ciana citũ atungatĩri makĩharĩria either nĩ rwĩmbo kana nĩ kũmwĩra Jehova arokũrathima, meharĩrie. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Paulo Jehia, Ngai akũrathime mũno na agakuhe twana kĩhiko-inĩ na gwĩke wega. Watoto nataka tubariki Paul. Si mnajua kubariki? Haya, tumwambie Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtigĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ngai akũrathime mũno. Tendeni. Hallelujah. Nĩ wendithĩrio twana tũingĩ tũmahatha ũciare ũiyũrie thĩ no mĩtorie. Hallelujah. Na ithuĩ ta atungatĩri twakwendithĩria amwe magakorwo marĩ athĩnjĩri Ngai arĩa ũkũrathimwo nao thutha ũyũ. Atungatĩri karibuni mwendithĩrie Jehia maũndũ mega. Chair, the chairman. Bwana asifiwe. Amen. Ithe tingĩambĩrĩrie. Paulo Jehia. Ndateirwo nĩ mũhiki wakwa rĩa mbere nĩ kũng'orota. Amen. Nyina wa Nyambura akĩona handũ. Ngai akũrathime na agũtũrie. Mwathani agocwo. Paulo Jehia. Ngai nĩ agwĩkĩte wega nĩ gũkũhitha kĩgongona-inĩ na ũgakinya makinya marĩa magĩrĩire. Niĩ ndĩta pati ĩmwe ya athuri kwenda gũkũhoera Ngai agũteithie. Ndikwenda gũkwĩra ũthuri-inĩ nĩ kũhũthũ, ngwenda gũkwĩra gũtikoragwo gwĩ kũhũthũ, no kĩrĩa kĩhũthaga nĩ wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Ti maũndũ mothe makorwo me perfect, na ũmenye kwĩragwo merĩ me kĩondo kĩmwe matigaga gũkomorania. Jehia mahinda marĩa moikarania nĩ harĩagĩaga haha na harĩa, no Ngai nĩ arĩgũteithagia na agakũhe ũũgĩ, na nĩgetha ũhote gũtoria thabarĩ na nĩ hũthũ mũno wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke wega na tũrĩa gũtongoretie na akũhingĩrie merirĩria ma ngoro yaku. Yesu akumio. Paulo Jehia. Ngai witũ nĩ akwendete. Tũrakũhoera thayũ wa Ngai. Na mũtumia endaga kwendwo. Ũngĩenda mũtumia nĩ mũgũtũrania. Tondũ rĩrĩa ena gathĩna nĩ arĩkwĩraga na rĩrĩa akwĩra atumia arĩa angĩ na kũu nja. Atakuwa anakuja na kwambia niko na shida hii. Nĩ ndĩrenda nguo njega, nĩ ndĩrenda kũramwo njuĩrĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩrenda gũikara wega. Na nĩ wega tondũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ndũngĩgio nĩ mũtumia. Nĩ tondũ nĩ kũhoya ũhoete, nĩ tũrũgamĩte tũgakũnyitĩrĩra. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ akũhete mũtumia mwega. Ũrathimwo mũno nĩ Ngai na amũtũrie na wendo. Haleluya. Haleluya. Jesu agoco. Jesu akumio.
Paulo Njihia Ngai witũ akũrathime agwĩke wega na agũtongorie. Kiugo gĩtwĩrĩte atĩ indo no tonga iheanagwo nĩ aciari, no mũtumia mwega aumaga kũrĩ Ngai. Koguo ũcio nĩ tũĩ aumĩte kwĩ Ngai, mũhe wendo, mũhe thayũ, mũhe gĩkeno na mũrathimwo na ciana nyingĩ. Ngai witũ agwĩke wega. Mwathani agocwo. Na ni Paulo Njihia gũkwĩra kĩhiko nĩ kĩega, na gũkũ njarĩmo nĩigua gũkĩrwo atĩ gũtirĩ wendo wa ma, no ngũkwĩra nĩ kũrĩ wendo wa ma. Ona rĩrĩa ciana igoka, wendo wa ma nĩ ũgatũra, na rĩrĩa nyũmba kwĩna thayũ na kwĩna wendo, irathimo cia Ngai nĩ cikinyanagĩra na ihenya. Koguo ũtũũre mwendete, ona hĩndĩ ĩrĩa agakorwo arĩ mũritũ, rĩrĩa agakwĩraga etege indo ũtarĩ nacio, ndũkanarakare, nĩgetha wendo ũcio ũtũre, naguo nĩgetha Ngai nake akũrathime, tondũ Jesũ araugire atĩrĩrĩ, twende atumia ta ũrĩa arendire kanitha, arakuire nĩ ũndũ wayo. Koguo ngĩciria ũhoro ũcio rĩ, hena wendo mũingĩ mũno ũbatiĩ gũkorwo ũkĩenda mũtumia waku naguo, nĩgetha ũtungata waku ũkinyanĩre na irathimo cia Ngai ikinyanĩre. Ngai akũrathime. Ngai amũrathime mũno. Ngatatia Ngai na mwĩke maũndũ mega na motugi kei tũikare thĩ. Niĩ ona nĩ ndiganĩirwo kana ndĩ mũtungatĩri. Ndaigua mũng'oroto nĩ watũmire yũmbũke ĩmbute. Ndĩkorire ngwĩte gĩtĩ-inĩ ku gĩkĩ ndarathimirwo nakĩo nĩ baba witũ ku ndaikara thĩ niĩ. Ngai nĩ mwega. Njihia kwambia ũmũthĩ ũtukũ rĩ, ta thiĩ woe thimũ ĩ, wĩkĩre ha gũtĩpa ĩ, na wĩige hakuhĩ na harĩa ũkomaga, ũmenye ũng'orotete maigana, ũmenye ũgũthaga ndore cigana, ũmenye maũndũ marĩa mathiaga na mbere wĩ toro. Woi, ndũkanateo nĩ mũng'oroto mũndũ wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ, tondũ nĩ mũĩ tũrĩ ona maũndũ maingĩ wiki ĩyo, nĩgetha andũ macemanie finalize maũndũ mothe, na nĩ ngenetio nĩ ũnyitanĩri wanyu mũno mũno makĩria, ngakena nĩ tondũ wa wendo wanyu mũno mũno makĩria. Nĩ njũĩ wiki ĩno kwambia rũciũ no tũkũnyitanĩra wega, no gũthondeka maũndũ, na hatarĩ mũndũ wa kũringĩrĩrio, ithuothe twĩke twĩyendeire, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Kĩhiko nĩ Saturday mweri 28 thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church. Na ndirariganĩrwo nĩ kuga kwĩna mahoya ma manthĩrĩ mweri 6. Koguo tũraima kĩhiko tũkĩte maho. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũka, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. We waigua ta ndakũhingĩrĩria, ndinakũhingĩrĩria. Andũ arĩa mararuta wĩra mũthaka wa sharing ndinamũhingĩrĩria, andũ a kũina ndinamũhingĩrĩria. Inyuothe ithuothe twĩho gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩ tondũ wa kũmwendithĩria maũndũ mega. Paulo oigire ũhiki kũhikania gwĩkĩrĩrwo nĩ andũ o, tũwĩkĩrĩire ithuothe tondũ ũcio nĩ watho wa Ngai. Mũtigĩũkĩre na igũrũ nĩgetha tũkĩrathimwo na tũhoerwo kĩrĩa tũranyua na tũrarĩa. Hallelujah. Kũng'orota nĩ mehia kanitha ũyũ, na nĩ watho ndahĩtũkia. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Ahasuerusu atuire watho, akiuga atumia othe menyihagĩrie kĩ, athuri ao no nĩ ũrĩa onetio nĩ baciti. Na nĩ ndahĩtũkia watho, athuri a kĩgongona kũng'orota nĩ kũrũgamio kani.
Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na tũikaraga ũguo tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndinona ta wahe ageni kana gũtiuma ageni ũmũthĩ. Ageni arĩa me gũkũ toyai moko igũrũ, mũgeni ũtũcereire ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa. Mũgeni ũtarĩ, oya guoko wega. Mũgeni ũtarĩ waingĩra na mũrango ũrĩa hĩndĩ ĩngĩ. Ũkahaha ũgeithia andũ, wĩke andũ ũguo na ndũgetigĩre. Gĩtombe tũikare thĩ hanini. Na nĩ harĩ na mũnengere microphone, nĩ harĩ maũndũ tũgũcenjia hani nĩgetha wĩra ũhũthe no tũhũthĩre. Hallelujah. Praise God Church. Ngai agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Cornelius Mwĩraria, umĩte na kũrĩa Mĩrũ, no bado ndĩ Mũgĩkũyũ, nĩkĩo ũraigua no njarie Gĩkũyũ no njarie Kĩmĩrũ. Ndakena gũkorwo na inyuĩ, by the way, mũrathiĩ wega mũno, and ndungataga kanitha wa Catholic, no ndĩ na cousin harĩa etagwo Lucy, nĩwe ũnjĩrire njere gũkũ kwanyu ũmũthĩ, na ndona nĩ wega gũkorwo twĩ hamwe, na no ndĩceraga kaingĩ tokorwo na no ngũtuĩka wanyu, tiguo? Amen. Haya, ndĩrĩ na maingĩ ma kuga, tiguo ina thayũ wa Ngai. Amen. Lucy nĩ ũrĩkũ? Lucy ũcio mwĩtire nĩ ũrĩkũ? Eko? Okay. Ũnyone kando tondũ ndarora rĩ. Mwathani arogocwo. Ndigũkĩenda gũkĩrĩkia Lucy. Lucy nĩ kamũrata gakwa mũno. Wĩ mũgeni gĩũke wĩke andũ ũguo, ũgeithie andũ. Lucy ũnyone kando, ũhe ũhoro gĩtaũ, ndũkamake, no gũkũrathimĩra. Bwana asifiwe. Asifiwe tena Bwana. Kwa majina naitwa Lucy, nimeokoka na mpenda Yesu. Bito wa Lucy Kangai, na ndokire guko 2 weeks ago. Ngai karauja, kai kwa kiugo nkenuka. No leo nipigwite gutonya, tutondu nipigwite ni tonye thini wa ngoro yakwa. Alafu ngakenwa ni injili yenu, ngakenwa ni kugosha. Maunto mothe murabarikiwe sana. Amen, amen, amen. Nĩ mwaigua ũndũ? Ithe mũtione ndĩmũthio moragĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya thiomi cio tondũ nĩ Ngai ũciheanaga. Ũguo twahĩtũkia athuri a kanitha gũtirĩ kũng'oro, na hau mũnyite mũno tondũ nĩ ndamaka. Ngugaga nĩ ũndũ mũnene ũngĩtũma kĩhiko gĩthũ kũng'oro tatu. Ngai akĩrĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu, na nĩngũmwĩra oro rĩngĩ kenai, tũmaigũkirĩrĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani Jesu arĩ hakuhĩ gũcoka. Maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Nĩ wega na niĩ njuge Paul Jehia, Ngai akũrathime na akũrathimĩre mũciĩ, na kĩgongona gĩkĩ tondũ wanagĩtungata onakĩo gĩgũtungate, tondũ wananyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũrĩ wanoga, Ngai aronyitĩrĩra ũtũũro waku. Kĩgongona gĩkĩ tũtiĩkaga pre-wedding, ithuĩ nĩ ũhiki twĩka tondũ indo mwĩ nacio, kana tiguo? Inyuĩ mũrĩ arathime. Pre-wedding nĩ cia gũtinda ũkĩnogia andũ, twendaga ithuĩ kũheana twĩrutĩire. Mũndũ wothe ũnyitĩrĩire Paulo Jehia nĩ kũhanda ahandĩte, na ndũka pledge ũtekũruta. Nĩ wega kĩrĩa wĩranĩire ũrute na ngoro theru na meciria matheru, tondũ ũranyitĩrĩra ũmwe witũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
Uguo Ngai akũrathime Paul Njehia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu. Ũndũ ũrĩa ingĩhoya nĩ mũtumia ndagoke akwĩre mũcenjie kanitha, tondũ noigua nĩ wa ACK, no akwĩre kũrĩa gũtirĩ maruta maingĩ, gũkũ kwanyu nĩ mũrutaga mũno. Mũndũ ambagĩrĩria gwathana tene, okorwo ndũrambĩrĩirie gwathana wambĩrĩrie rĩu na ũgathamara. Atumia nĩ mendaga gwathwo, na ũngĩũrio na atumia aya othe ciothe nginya Pastor Lucy, mũtumia nĩ endete gwathwo. Mũtumia wĩna Ngai nĩ endete kana tiguo, tondũ akoragwo akĩrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Na no ũiguaga ona airĩtu acio mekũrũgamĩte hau ngĩmoria, ũngĩenda mũthuri ahana atĩa? Ũngĩenda mũthuri ũhana atĩa? Angĩkorwo niĩ ndikwenda mũndũ cheesy, mũndũ ũtaranjũria, mũndũ katiguo moigaga. Nĩ maingĩra gũkũ wabici na makanja niĩ ndingĩenda mũndũ mũhorereru, mũndũ ũtararia, ingĩenda mũndũ ũkũgoromo, tondũ ingĩaga kũgoromokerwo kĩongo gĩkĩ gĩakwa nĩ gĩkuĩte maũndũ maingĩ. Ũguo rĩ, nĩ wega kũgĩa na ũcamba, watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki, na ona wang'orota agĩtua kũrwo ũngĩhota kũmũgucia kũgũrũ mũcokanie rĩ, mwĩre rũciũ ndikang'orota, njohera wa niĩ ndikuga kũng'orota nĩ kwĩhia. Na nĩ watwarĩte kanyamũ nĩkĩo we onawe ti kũng'orota gwatũmire. Rĩu nĩ twamenya harĩa thĩna wekire atĩ atumia nĩ mendaga kũgũrwo, na niĩ ndikoragwo hingĩrĩirie ũndũ ona ũrĩkũ. Kĩrĩa mũciari wa mũtumia arabatara, aciari acio nĩ maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Indo iria ibataranĩtie nĩ itwarwo ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ ti mahĩtia kũgũrana na ti mahĩtia gũtwarĩra aciari acio kĩrĩa kĩmagĩrĩire na kĩrĩa maretia. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2:16, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũtikanareke mũndũ ona ũrĩkũ amũcirithĩrie irio-inĩ iria mũrĩaga, ona kana kĩrĩa mũnyuaga. Kĩrĩa aciari a mũtumia manyua, tiga rĩngĩ nĩ gũkinyota magetia matangi manene, we manengere, tondũ batiĩ gũcirithĩria mũndũ kĩrĩa arĩaga kana kĩrĩa ekaga atĩa. Nĩ Paũlũ warĩirie andũ a Akolosai 2:16, na nĩ njũĩ ndirahĩtia. Nĩ wega ona wona ũkĩhingĩrĩrio harĩa mũrango-inĩ ũkĩgĩra mũirĩtu, ndũkaigua kĩrakara, no ndũkanekwo nĩ mũrũgamĩri waku ũrĩa ndekire ũhiki kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ Ũthaya. Nĩ ndahingĩrĩirio ndũgamĩrĩire ũhiki wa mwana wakwa wa mbere wa kĩroho, na hĩndĩ ĩyo marakara motungata marĩo igũrũ, marakara ma ũgĩthirĩ marĩo igũrũ, ndamũgereirie ndirica ngĩtiga mahingĩte harĩa magĩtia kĩ. Twacokire kũbainwo, baini yarĩ njũru mũno, no makĩbain ũhiki nĩ wanyitithane, tondũ nĩ kũrĩ nacio ndaimono cia mũng'ang'atharo ciendaga kwĩhanda hĩndĩ ya ũhiki, itikanehande ũtũũro-inĩ waku. Ũhiki wakwa wa mbere kũrũgamĩrĩra warĩ na ũritũ mũingĩ mũno. Mwai nĩ mwana wakwa wa kĩroho wa kerĩ kuma harĩ ũhiki ũcio, na twahingĩrĩirio mathaa mana. Twaruta gĩkĩ tũgetio gĩkĩ, twaruta gĩkĩ ngĩgerera na thutha, ngĩhingũra ndirica kwa mũnyaka, ti ndirica ta ici ciĩna ngiriro, nĩ iria cia mbaũ cia icagi-inĩ, ngĩmwĩra we ũka. Akĩrũgĩra ha, atata magĩtigwo ha, magĩcoka gũthikĩrĩria maigua gũkĩrwo kanitha, anĩrĩrai Jehova inyuĩ mabũrũri. Na ndarĩ o mũtungatĩri kũ, ũguo mbara nĩ ũgũkĩona ta yakĩrĩ thĩna kũrĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai arokũgereria njĩra iria ciagĩrĩire, Ngai arogũtongoria hamwe na nyũmba yaku, na Ngai aroreka indo iria wĩtĩtio kwa mũtumia ndũkanagĩe na merirwa, ndũkanacirute wĩna merirwa, nĩgetha ikorwo ciĩ kĩrathimo. Ndũkanerire na ndũkanaigue ruo na ndũkanaigue thĩna. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na akũririkane na akũririkanĩre mũciĩ ũrĩa aharĩrĩirie
gukurathima naguo muthenya wa Saturday. Na nĩ ũthurĩte mũirĩtu mwega, tũtingiuga nĩ mũru. Ũngiuga nĩ mũru nĩ waku, no ngakĩrĩ waku. Githĩ ti mwega na njĩhia? Githĩ ti tũkiuga marathimwo nĩ Ngai? Mũtikĩmwambararĩria moko muge ũrathimwo nĩ Ngai. No ũcio nĩwe waifu material waku. Ngai akũrathimĩre mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩ njĩhiĩkĩte ũkangenia, no nĩ aratigirie 1,000. Mbeca cia certificate niĩ nĩ ndĩhagia goro tondũ wa kĩndũ gĩtagwo confidence. Kũrĩa kũngĩ makanitha mothe ma kĩroho marĩhagia 15,000, niĩ ndĩhagia prophetically 21,000, no nĩ atigĩtie 1,000. Ndatarire hĩndĩ ĩyo warehire ngĩkora hena 1,000 hatarĩ. Ũmĩrehe ũtanoima kũ? Niĩ njikie indo ciakwa mũhuko ndĩrĩage. Reke ngĩkwĩre ũrutĩte igongona rĩu ũhiki nĩ mwĩke na nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa Kenya niĩ ndĩhagia certificate goro mũno, ndĩhagia 21,000. Ũguo ũhiki ndiheanaga, na nĩ atigĩtie thirĩ wa 1,000. Okorwo andũ atarĩte wega ũthiĩ ũmĩrehe ũtanoima harĩa, njikie mũhuko. Niĩ ndĩkuĩre indo ciakwa tene nĩ gũkaga gĩraire. Ngai amũrathime. Ũguo wĩra ũrĩa wĩ wake na kĩgongona nĩ arutĩte, na ũcio nĩ wathĩki mwega, na Ngai akũrathime. God bless you. Na inyuĩ indo iria mwĩranĩire mũnengerane, na ndũkanagacie igongona rĩene. Nyitĩrĩra igongona rĩene rĩthaka, na igongona rĩa ũhiki nĩ rĩega, tondũ nĩrĩo rĩmwe rĩa marĩa mũndũ arutagĩrwo akĩonagĩra. Ũkona ũrĩa andũ makũinĩra, ũrĩa andũ metungumania nĩ tondũ waku, ũrĩa andũ mahũta, ũrĩa andũ manoga. Rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa ithaka mũno ũngĩrutĩrwo wĩ muoyo ũkĩonagĩra, na nĩ igongona rĩa bata. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ tũigĩte kuma mweri 1 nĩ tũkwambĩrĩria mahoya. Rekei twambĩrĩrie mahoya maitũ tũima mweri 6, mweri 8, twambĩrĩrie mahoya Sunday ya mweri 8, nigetha tũkorwo twarĩkia ũhiki wega na twarĩkia monthly prayers githĩ to ithuĩ tũrabanga. No ndathikĩrĩria ndĩrona ta tũgũkorwo tũkĩambata kĩrĩma gĩa thikũ 21. Bwana asifiwe sana. Thikũ 21 ingĩtaranĩrio na ici gũka kĩ? Cigũka cigana? Andũ acio nĩ kuona matonaga gwĩ kanitha ĩrathiĩ na mbere. No tũmeme tũu no tũtũhorie, na tũnua tũu no tũtũthime, tondũ igoti-inĩ matinegenaga. Ũguo rĩ, tũkambĩrĩria mweri cigana, nigetha tũhũmũke na tũhote gũ-concentrate na ũndũ ũrĩa wĩho, tondũ tũraingĩra mahoya-inĩ maritaritũ hanini na mena watho hanini. Bwana asifiwe sana. Kana hau ti hega? Kana hau ti hega? Ndukiuge ameni okorwo nĩ hega. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ambarariai moko mwambararirie andũ arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ nja ya bũrũri yake wa Kenya, mũmere andũ aitũ, arata a Ngai, Jehova aromũrathima Jehova Ngai aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Inyuothe mũrĩ aririkane nĩ Ngai, mũrĩ ahotanĩre nĩ Ngai, mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, mũrĩ ahithe nĩ Ngai, tũrĩ ahithe nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwambata kĩrĩma gĩa thikũ 21, ona gĩathĩ kĩu twagĩa nakĩo
korwo wi Ngai witũ ũtatũ-inĩ waku mũtheru, ũtũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge kĩrĩa tũkũrĩa na tũkũnyua kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai, ũtũhete tu no ũndũ wa gũtwenda na no ũndũ wa hinya waku. Ũgatũiguĩrĩra tha, ũgatũhe gĩa kũnyua, ũgatũiguĩrĩra tha, ũgatũhe gĩa kũrĩa. Twasigarũra na twasitua mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Gĩthomo nĩ gĩathira. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo
Nebukadnezaru Kayono gwakirakara Ematiganiria Areo ikimagetawo ni Nebukadnezaru. Imana duga Usio twetekirie thini wa mundu nakamenyekane kuga na gwika Witekio tarime kosio ne mudatu Noginya wa mbere ikio sokio lutane Kwa iworo sia tuike kimuli Idho sia idho aka muguragiria Mamudu mone mare na muthia Ona makienjerwo muthiki uriku Sirote manitio jae no mumeui Nonga yakwo wenda kikaga Twegoithie ibere ya Ngai witu Twehureire igohu mwitio wage Tumuthaithe tugiitaga maithori Twehumbeire kunio nginya